ciĩranĩro cia Ngai witũ nĩ na ameni kaba kũmũtũrĩra kũmũinyihiria na makĩria kũmenya atĩ mũthenya nĩ ũgũkinya maũndũ magĩrĩre. Etagwo Sarah K nĩ na ameni. Hallelujah. Nĩ mũthĩ wa kerĩ arĩ Tuesday ya mũthia ya mweri ũyũ wa kenda tarĩki nĩ 27 mwaka ũyũ nĩ wa 2022 nĩ kuga nĩ mũthĩ wa 271 tugatigaria thikũ 95 Ngai atukinyanĩrie na ameni mũthia wa mwaka ũyũ na mĩaka mĩingĩ ĩrĩa egũtũiga thĩ ĩno ngumo no goci nĩ kũrĩ nyene. Yukero gaithi murata wa Kameme kayuka muigi haria hothe ukire county ciothe 47 we ukegwine wa diaspora bunyiti ogeni tushaja muke hamwe kumarere cihadete wega thainye kahitukie ndagika 21 nginyagia cihade wega tha mugwaja cia muthenya. A very good morning back to school kiumia gä gucokia ciana thukuru na iria ciracoka umuthi ukwambiriria muthi waira. Very good morning once again Kizangira. Gĩkĩ chojo mitambo-inĩ ya Kameme kayuka mugĩtwa kũra mũthikĩra itũ karibu sana nĩgetha tũthiĩ na mbere gũcanjamũka kuma thaa ici nginya mahande mathaa wega mathaa mũgwanja pasi nĩgetha tũtigire we nĩ woka wega no mbere ke tũgũcokerie ngatho mũthikĩria witũ nĩ gũikara mitambo-inĩ gũcagũra mitambo ĩno ya Kameme kayuka mũingĩ hamwe na Kenja Regional kuma kũrĩa thogno ipase agacoka akona ti kũiganu ũguo nenda ahingũrie maitho wegega agoka ngoma tupu ũndakota kũmũcũthĩria wega akabona Bontao kazeka Bontao kahota kumuikia ritho wega. Asanta. Karibu sana msikilizaji mwenzangu. Ukaje tanyarari yako ria mwena wa Kiambogo lesi hadu-ini hanyarari ya Gĩbĩbĩri baby top wa Kirushi jeta muthoni wa Wainaina. Yes. Na ciugo iria cigũtũcanjamũra ũmũthĩ cirehe na gũkũ atĩ gwĩtanga nĩkuo gwĩtagwo warring. Gwĩtanga na kũgirĩka nĩ gũte mahinda tondu mũtũrĩre ũtũrĩre maũndũ mega na moru no tũrĩcemania namo. Hatirĩ guarantee atĩ ũrĩonaga mega nywe ukire ũbatie wĩke rĩ niĩ nawe mũthikĩrĩria nĩ tũthiĩ na mbere na ũtũũro ũyũ Ngai aratũhe marĩa tũngĩhota gũcenjia tũcenjie marĩa tũtangĩhota rĩ Ngai witũ akĩrĩ na ithuĩ. Cokera rĩngĩ naho na Gĩkũyũ na ngamera na Gĩthweri. Hallelujah. Cokera na Gĩkũyũ ngamera na Gĩthweri. Kanitha wa gũcanjamũka atĩ gwĩka atĩa mitangiko kuhukesha katika hali ya mitangiko kuegia katika hali ya kujisorora uhoro wa gwĩtanga na kwambĩrĩria kwĩyũria ciũria nyingĩ kwanza kujiuliza maswali ambayo hayana njia ama mwelekeo ndũngĩteithĩka nĩ gũte mahinda haiwezi kukusaidia unatupa tu mapinda. Yes, unatupa tu mapinda yako kĩrĩa ũbataire wĩke rĩ unapata la nini nũrabatara gũikara mũtũrĩre ũkĩmenyaga atĩrĩrĩ mega na moru nĩ marĩũkaga dua mazuri na mabaya yote yatatunukiwa. Maria ũngĩhota gũcenjia ũcenjie maria ũtangĩhota Ngai mbere na baada utabangaiza lakini Mungu mbele. Na tomba hetigo rĩu. Mũthikĩrĩria karibu sana tũcanjamũke na nĩ wanjĩra atĩrĩ tũgĩcanjamũkaga ũmũthĩ nĩ woka wĩbangĩte wega nĩ woka na indo kĩũndũ gĩacoka kũiga mũthikĩrĩria ũguo mũthikĩrĩria itondo ngũikara ũguo tarĩ kanyamũ ũkwenda twĩke atĩa rĩu ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ngiri 300. Tutikiuga oitha tukahe andu eri 300 na bonathi ciekuo ni tuge turi andu na rubao haria o mundu 20 ni uhuthu muno makiria uraguthuka thimu-ini yaku M-Pesa pay bill number ni uhuthu tondu githaini giki gia gucanjamuka no andu ni gucaba gibarua ni ihenya business number gekira 777 382 at 777-382. Iyo niyo business number kana pay bill niyo gwikira nigetha uchangamke nataka uchangamke na chapa. Business number thimu-ini yaku wikire 777-382 account wikire ritwa Kameme. Niyo gwetio amount. Toma ciringi 99 harĩa gwetio amount. Toma hau uguo rĩu weterere kula mdizi Bangaiza na guo turekereria indo kurekereria indo. In fact ithe ti mathaa kĩrĩa ti mathaa maigana
mathaa matatu o ithari tutihe andu atatu ngiri magana matatu ona kiria tugwika ri tugacoka andu angi ta andu ta mugwanja ri mundu ngiri kibao ni tucineane to ni cianyu tugwika uguo tukuguthukia draw nigetha mundu akorwo na kindu na amenya ni back to school mehuko katari gutaruka tukaringa tugathie hau ni hega aya ica ikuhe muthikiriria murata tucokererie na draw M-Pesa paybill number ikira 777 382 Ateneo 777 382 wet your account ekira ritwa kameme wet your amount toba ciringi 99 aya twaranirie muthikiriria murata kuhetukira ndumiriri nguhi 20014 no twethe haria mutambo-ini wa Facebook Kameme FM official ona nie no jethe haria mzima haya kehejo original haria Facebook no kehejo haria ukora kehejo original kuria mwena wa YouTube no ukora kehejo original kuria mwe wa tira diria itago atia kehejo original we follow Twitter ni follow follow me on Twitter okuo no aga ngondo kotago follow Twitter ini kora thuguno ikana ha ngoma tupu kurairi atia ukuna thayo ngoma tupu maundu magerete arafu kwena kariu karoka kariu gacemia rucini uguo gacoka no njondokire kuhurirwo thimu ni mundu witagwo landlord wanja hakiri ndio ikaraga gwake na haria mbere ndaikaraga buroti thiini wanja koragwo na gwake ahurira thimu kwana atia muthe nejue ni uthia Nairobi ni kwenda njukire na kiri na dawa ya nguku ndamuria atiriri ndanguku nikicieka citiraigua wega mwiri ne ndwaru ndamwira atiri tahutia nguku haha thithie uguo kae na tempa ina fever kehuti ahutia nguku haha thithi ocoka ikie guo ko njegeke ya nguku uguo kane hiu mwiri temperature aja ndekuruta wira ucio ndamwira reke njuke nie nigetha ngoni ukunduma ndawa ri nie njuke ngukire na ndawa ya nguku nguku ci hau cikomete uguo na ikomete ri koigua nguku ya gamba wathimura komete hau uguo ndoya nguku imwe ndaikia guoko njegeke ndathimo rugari ndacoka ndamenyita thithi mukanye ndaigua mukanye ri ti muhiu na njegeke ti hiu na nguku ino ni gucungera acunga na nguku ino ni mwera kana ti mwene nguku ta ithathatu uguo mugwanja na nguku nyingi kumbe kihege kigiake ri ni ari kijana kihaukire kaumite ruraya kironi agitira kuria nguku kirakanio ne mamu wao ate gutire nguku githijwo kauga no nginya kirie nguku kwathire kiragurira nguku butha nguku cianywa butha kane riu no kwigirira nguku no kwigirira no ngorota koguo na nguku ri tikoro arerwarite to nie ni ngukwira ndonia ici nguku ni hangover ira ne ng'ombe omonge ne nguku ndari hangover nguku ni hangover ina ukara nguku uguo tutha wa kumeria kamuratina kamuratina wauga ni cia ibango ciaheirwo butha cira nguku iragurirwo butha butha ni ibango butha ni butha akire ibango akire kindu kiuru muno akire nyamu icio igwe ikigirio ni thirikari andu uranyua nyamu ndithimeti ndo ina ndagitari na no butha kwa njongetua kuruga butha na canga ndiruga gota indo ici ingi cihetwo marwa aca tarau canga heu wega igitukanio gutukanio ri itukanagio murugi no nginya uikie njagathi thiini ambia njagathi nigu kena ringi wa ogekerora ri uigwe ndiroka wega ri theca mbia kundu kou waigua ndingi ndiroka wega ri ikia thogithi irekiritwo thogithi nungu no rorekirite ri arari na kobo ndagucamia butha kindu kioru muno waigua kirwo ona imwe ri ciikiragwo tumenyerere na nikio iguaga andu ukakua andu marakuire ni iroragiria andu giko ni thumu ti njaga kindu kiuru muno na no kona mbeu njithi no maranyua kuria magite no nginya tuhurane nacio no wana butha no ri murugira ti ungi no uguo ona kangara na uria geka he nyamu gitagwo kangara munyui waringa ikombe cigana ona ri ugwaga na ngara
wagutha tot kona ndutindaga ukiurio ati urarite ki uranyuire ki tondu woneka mundu ukomete na ngara makamenyeka maramunyuite kangara mundu wa kangara ni mundu mwana cio ndangiriga na ngoko ici cirakerwo kindu gitagwo buthaa ni mwanake uyu nigetha auge ciina ki yakiri ni gikiari ruraya gekiraga ma bring kiruraga ku uguo yo ni ndiriu niki mwana ki aradiro guoya ku uguo hi guys na gitiro ndugikiugaga tiga hi guys yo mwake mura hi ira waterere ngoko ici ri hatira kindu irenda ciende iheo cukari cinine riri mahangs tondu pressure ikoragwo ithi sukari ukoragwo withi cinina mahangs mahangs ma nguku riu ndakira anja hakirita gatiriri taringia gakombe-ini gacukari nigetha nguku ici tucihonokie nguku ri ndani okiuma hau gicogo ndakinyita kana uguo ndekira gaciko gacukari karingitio ngirie gwitira mukanja-ini uguo ri ugithie kunina mahangs ma nguku kagini niga kaiga kwenda kona kukunde ndeta karenda gakunde kana karakiuria butha ire ratigarire kana kangara iyo gathika ngare ciene kangara irahetwo ni irahetwo butha na nicio tutarenda ndauga atiriri ni hega reke matigwo me hau ni megucie ndu ni mona uria ni ndungurehete ndawa iria ciagirwo ni kunyua ni nguku ina mahangs ungikona nguku ina mahangs ingia cukari kana nginini ino kamundu gaka gatheti kamwe mahangs kwenda kendete muthikiriria kaba nguku cia anja akiri ikue ni hangs kana ni kihuruto no muthikiriria ndakahitũkwo nĩ kaũndũ karakathi na nĩ kĩmwana gĩkĩ kĩrenda kĩũyũ kwĩgarĩkarĩ na ngũkũ icio rĩ bure kabisa rĩu ona ciakuarĩ nĩ marĩe ithuĩ nĩ tũrore mũthikĩrĩria ndagaikare nduma-inĩ ndahuria nyamũ wega ta wega yandĩkĩtwo wega haha mbere atĩ muga nĩ mũkũnjĩta mũgacoka mũgakira mũgatũma ndĩharĩrie ngethamba ngekĩra nguo njega mũgacoka ningĩ mũgakira ona mũgakũnjĩta tũkuona kana nĩ mũkũnora miguna rĩ kwĩra thirikari araria gũnĩ arĩ o Canada tondũ yagwo nĩ egwĩtwo ũgacoka gũgakirwo by the way kwĩrĩkanaga thirikari njerũ yaingĩra nĩ egũcoka na akĩoneka airport akĩgeria gũka arau nĩ etagĩrĩra atĩrĩrĩ oĩra hau nĩ ekũingĩra akĩigua rwĩmbo rwa arutwo atĩrĩrĩ kwahĩtana nĩ gũthonga Robeni Githae akĩona ningĩ ndare atĩ ekũrĩa Canada nĩ mũramwĩra nĩ mũkũmwĩta mũgacoka mũgakira o hĩndĩ ekĩra nguo wega rĩ na gakobia karĩa gake rĩ ningĩ mũkamũkirĩra kaĩ twendaga atĩ ona ithuĩ miguna no tũtikũria no arĩcoka gũkũ nĩkuo kwao angĩkorwo nĩguo arakiuga haya hiũkana harĩa thutha wa ngathĩti handĩkĩtwo andũ nĩ ahinyaru piũ ũngĩmarora mĩĩrĩ nĩ ũkuona hatirĩ wĩra kũmakũragwo yothe nĩ ng'aragu mũndũ gwĩtwo wani wa igũrũ rĩ gũcakaya ona andũ mahinyarĩte na rĩu ndĩrauga nginya arĩa mena kũu nginya gũkũ Nairobi na gũkũ bũrũri na ikia ritho Ngai witũ nĩ ng'aragu andũ nĩ gũthira marathira marorete gũthira mahiũ maharaganĩte nĩ megũthira nĩ ng'aragu rĩu hani wa igũrũ nĩ ũraruta wĩra ũcio tondũ nĩwe face of the head of governors council of governors ũcio no kũruta wĩra ũcio na tondũ ndĩronire hena rori cia irio nĩ 20,000 mũcere na mbembe 20 kg ciamba itorona kũrĩa na irio cia ng'ombe na maĩ nĩ tũrenda onamo maĩ ona maĩ ni kwa igũrũ asandi ruta wĩra ũcio nayo nĩ raundi ya mbere no kiuga ũguo rĩ ndũkauge ũkĩrĩraga tondũ warĩra rĩ we warĩra rĩ ithuĩ tũgũkorwo twĩ harĩ we warĩra no rĩu rĩ uga na kaho uga raundi ya kerĩ nĩ kiumia tũrorete uga wĩyũmĩtie hau ngathĩti nĩ yatũiga twagĩa hinya ũguo nĩ atĩ nĩ mũkorwo mwĩna hinya nĩ mũrathwo andũ nĩ mararorwo thogo no times andũ matigũkua Ngai mbere hiũka harĩa gatagatĩ we wĩtuaga nĩwe gĩthũngũ hautirĩ kĩndũ gĩkũrehagĩra English taigĩrĩra mbeca haha tondũ uga ndiũĩ gĩthũngũ wonera ngũgĩtorekia haha atĩ ugaga ndiũĩ gĩthũngũ uga ndiũĩ gĩthũngũ na we ũĩ gĩthũngũ tirĩ kĩndũ gĩkũrehagĩra
ni ugadio githunguri taigira mbeca haha unjira njari na githunguri wone ya gugitorekia wewe githunguri na ni uraruma nari ithe wetue mulala hoi ndo muharu Oscar Sudi ri gutariria maramwira ndo githungu ayo jamba ndiri itheru tondu ni wewe githunguri ni kiragutaithio naku ona ki na kiragutaithio kurumana we muharu twacoka ke muhuko ri wewe mlala hoi Mbogi ya EPL reu mwe sorted game ciothe 380 cia EPL reu cie live thiini wa K24 Plus app ndukae tukune nditimurano ici timu yaku nego taburo kana gwĩconorithia rumirira timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thiini wa K24 Plus app. Moikari wa Thika na matura maria marigiceirie Petans Technical College irio hau hakuhe nawe Kihanya Building next to Equity Bank. Goko turena kothia diploma na certificate in hotel and catering, food and beverage production and service, kuria tufundithagia urugi wa mithemba ya irio ta African cuisine, Italian, Chinese, Swahili na Irish. Oho twina baking and pastry na foreign languages ta Spanish, French, Chinese, German. Niturena IT kuria tufundithagia computerized accounting, computer secretarial na programming languages. Petans Technical College Thika. Attachment ni sure bet. Weyandikithia September intake ukwamukira 50% discount on admission. Tusherere Thika Town Kihanya Building, Naikuru Sokoni Plaza, Limuru Wamarema Building, Githurai 45, Kiambu Town Petans Plaza. Thimone 0707 49390. Ingetagwo Fauru ya kuhurira kuma gwa Kameme. Na gitumi gia kuhurira ri. Ito ndiramenyithia ati ni wirega kwihotanira kuma kuria kwa Loto. Ciringi 50. Waiguire ati ni kwihotanira. Ndagukwamurire ha. Ndia kiongereire ka biashara haka pesa kidogo. Wi mwana biashara? Koguo icio ni iragikwamurire. Na ru mundu uraguthikiria ngimwira atia? Ngimwira undu ucio koragwo wi wama. Andu ni maria kanyamu. Niguo. Ni tondu ndagirire kanyamu. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Aha! Maudu ni teke na cheza sita. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira kinya maita ngiri mabeti yaku. Teke. Yes, ni hotho ogwo tu. Oya thimu yaku oreu hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma ciringi 50 tu. Wehotanira nginyagia maita 5,000 hau instantly. Cheza kama wewe na cheza sita. Wegere mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake oreu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake thaka na uigirereki. Itangatho riri nirihitukie ni BCLB license number 880. Agageria mwago wa gwaku na Star Times. Kenerera mithako na surprises mwaki kwitukira channels cito cia ciana. Mwago wa movies cia Hollywood, Nollywood na Bollywood. Ihitaitano iria irehaga mucanjamuko munene. Bao kirorerwa kagine thiini wa ligi ya Bundesliga. Na uhejwo ngoro ni thinema cia wendo kana ni nyamu urerorera. Onekana uhoro wa meikarire uregwatina makiria thiini wa Star Times na beino iria. Subscribe omo thiini wa Aerial Classic Bouquet na ciringi 899 hari channels 75 kana Dish Smart Bouquet wa ciringi 999 hari channels 105 o mweri. Guku ni mwago tu na thogora wa gukenia. Aha! Maudu ni teke na cheza sita. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira nginya maita 5,000 mabeti yaku. Teke. Yes, ni hotho ogwo tu. Oya thimu yaku oreu hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku wehotanira nginyagia maita 5,000 hau instantly. Cheza kama wewe na cheza sita. Wegere mweke muhari miekene ya gutuika muhotani.
hihinya *675# uthake o riu mundu utakinyitie miaka 18 ndagathake thaka na uigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩrĩhĩtũkie nĩ BCLB license number 880. This is Kayuka Mwige Kameme FM. Muthikiriria murata ngatho ni kwaga gutegetura mutambo ugathie na mbere gututua ceceni namba 1 kaunti ciothe 47 wi kuria ukengu-ini wa diaspora we silent listener ndramenya no turatwarana o wega tugicanjamukana ni nyarari ya kuria mwena wa Kiambogo Lesi Muthoni wa Wainaina. Haya mwena Kihejo original mitambo-ini ya Kayuka Mwige ngona tuthiete wega na turenda kahinda gatari coto kia ndru niguo twambe tunengera andu tatatu uguo kiria turamanengera. Aha, tuhiuka hala business number kamira tuhundukite ndeka ciganona ndeka ithatu inya tuko twika draw ya mbere thi hala business number tondu muthiro ikatu na 333 andu karundo tucoke twi na 20 ka bonus ndu wa gucokia mahea. Business number wikire 777 382 neo 777 382 ni changamka na chapa ucoke ningi haha he gwitwo account ritwa Kameme ucoke amount utume ciringi 99 wetere twambe turige draw ya mbere ori ukahinda gatari coho tugicokereria na draw tuthie na mbere kwaraniria back to school 20014 Kameme FM official. No hide-ini riri muthikiriria murata ndirenda gukuririkania ndeto njega ya Perezu Digital Institute. Riu kwina ndeto njega ya guthondeka mbeca kuhetukira thimu yaku ya guoko na mitambo ya kiriu ya digital uri o haria uri utekuma nyumba. Perezu Digital Institute ne hetukie ne TVET, CMA ne Capital Market Authority guthomithia forex trading na digital currencies. Perezu Digital Institute manyitanaire na kambuni iria hetukio ne Capital Market Authority CMA maraheana scholarship kuri we ugienda guthomithio forex trading na cryptocurrencies hatari marihi wajie gwithukumira mbeca ciaku na thimu yaku. Ririkana ati kwiyandikithia mubango-ini uyu ndurabatara gukorwo na maratathi o mothe ma githomo kana certificate tondu ni skill o ta iriengi. We ugaga ndwathomire kana ugithomo kiaga wira ni ihinda ria kumuthikiriria murata gaka niko kamweke gaku riu ga gwithukumira na forex trading ukihuthira thimu yo yaku. Wiyandikithie riu ndukana uge ndwerirwo. Ririkana ukirihira githomo giki ukoragwo ukirihio mbeca nyingi muno no riu ihinda-ini riri urathomithio tuhu ni Perezu Digital Institute wona wiyandikithia nao ukaheo scholarship tuhu uroginyagia unyite fiu gwithukumira mbia ciaku na forex trading. Kwiyandikithia ni uhuthu akirio 1,150 1150 hari pay bill number 544697 1,150 1150. Wiyandikithia urathi haria pay bill number 5 account ukandika namba yaku ya thimu na ngunegereria namba ya Perezu Digital Institute ukoroke mathana nao itanacokereria na ndeto makeria ni 0799232323 rorege ni gifugo mugwaja keda 22323 nguririkanie kuyandikithia na Perezu Digital Institute ni 1,150 1150 ukatuma hari pay bill number 544697 ni 544697 account ugekira namba ciaku cia thimu. Kwigita murimu wa COVID-19 ni ati murimu ucio uri okuo mundu eceba hau hokaga wega muno thibitari iria hakuhi nawe tigirira ni wa mundu njanjo. Rumiriri no ukareherwo ni Safaricom manyitanire na Ministry ya ugima wa mwiri. Imarisha maisha na loto ino na uraimarika wega muno muthenya wa umuthi tondu rikana na wihotanira kindu gitwa draw ya muthenya wa umuthi ya thainya cio tuku atiriri 2.4 million. Inwari kana urathaka na ciringi 8 cikaroho maita na ngiri 30 cigoka 2.4M. We ni ukuhotana mutungi wa gas, shukari ngonia, mutu barathira, maguta lita 20, shopping voucher igwa. The business number ikire 77700 account ne Kameme amount ne ciringi 80.
K24 plus app nĩ mũciĩ wa IPL Maskani ngucanio cia rigi ya Ngeretha kĩmera gĩkĩ ciothe ũgaciamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe live oro hamwe na ndereti ya ngucanio icio citanambĩrĩria na thutha-inĩ ciarĩka ũgakorwo ũkĩamũkĩra ndereti ĩyo bao cia rigi ya Ngeretha nĩ thĩinĩ wa K24 plus app. Betting odds iria njega makĩria nĩ thĩinĩ wa K24 plus app. Me download thĩinĩ wa App Store kana Google Play Store ya thimũ yaku wamũkĩre mwago ũyũ kĩmera gĩkĩ. Dona kwena mikahuro ye bebaine thini wa loto ni tondu wa riri urikana no guthe 500 ta mundu witagwo Isaac Ndoilale 500 tageria ringi ona we business number wikire 77700 account wikire kameme utume ciringi 80. Riu ndirona cihandite wega thaa 5 uigananie thaa igatigaria ndagika 15. Aya tutana shoka cia lotori tutikeigananie thaa wega boigananie wega kahora hatari ini aya na kula ndumoragia mundu thaa mathaa ukimenyithio ni K24 plus app. Bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL Maskani. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24 plus. EPL Maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 plus. EPL Maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24 plus omothi kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Muthikiriria murata uguo niguo maundu maikaire guku niguo kameme kayo ka muingi ica ikuhi turamenyithio ni timu itu ire studio ni draw ya mbere githaini giki thie na mbere kugeria M-Pesa paybill number 777382 account ni kameme amount ni ciringi 99 turingie nduo cigana thambe tuneane cia ithaa riri o tugithiaga ithaa riri ni cihotha ya riri cia beineanwo. Haya, asante sana mwito Philomen Gichigo, asante sana Philomon. Haya, uroge tuone no tukunyitana thimu. Ni uroge. Haya. Ule tutashika mateka ndio ambaye togeli ayere uriokuwa ya mbere enake orire turamwetha haya he mundu wikagia agacoka agathie mihango-ini yake. Jessica Mande, asante sana reke tugerie tuguo kana Jessica kuya kana uyu ungi tutihe mundu akageria agacoka agathie kiria agathie mihango ingi ni twambe tuhe mundu ungi o tugiethanaga nake. Caleb Jehia. Yes. Caleb wana wa Rufao. Philemon Gichigo ucio ni wa 300,000. Kato iguetu. Ono uyu ngiri no nake kana ni hindi meriri. Tugoikara tukibethaga. Micemania ya bodi. Gucokia kuria gwa Perezu Digital Institutes aria marakumenyithia ati ona angikorwo wi kuraihu na guku gicuka Nyairobi kwina online classes iria irathie na mbere gwa kahinda kanini tu ugakorwo umenyete go trade na forex trading. Kiguthuke M-Pesa paybill number ni huthu ni 544697 wiyandikithie 554 ni 544697 account name na bashi yaku cia thimu shiringi tu urabiriria haria na 1,150 1150 hari paybill number 544697 account name na bashi yaku cia thimu nugunegereria namba ya thimu mathane na Perezu Digital Institute ni 0799232323 gifugo mugwanja keda igire 323 0799232323 ni aranyitika na thimu ke turageria nginya riri
igere cie bisa ha Philomen hena Caleb Ketoigwe Philomen Geshigo Jessica Mande Caleb Njehia Jessica Mande Wetagwo atia rwathia kana rutu rwatho Jessica Mande rwatho wega nä tå korwo tå gä kä ra må konde atä mbeca icio nä ciakä ra tå tiga nä ciaingä ra tå itå å rä a å kuoya rä nä we tå kå nyitå kia tå itå kä geragia as time continue thiaga harä business number yaku tå igue nake onake kana nä aranyitä ka thia hau business number yaku aya å nä kä rwe kaä gå thiaga atä we waga mbeca ndå kauge atä tå tinagå agiri matatå nä haku cio nä Jessica kamareke tu no to kumageria haya thiaga hara business number o tukegeragia ura tukunyitana tuthi na mbere gwika draw hara business number wikire 777382 ati niyo 777382 niyo yo 777382 account yekira ritwa Kameme tumaciringi 99 yani tuitukeragia mdogo Adamu Nyugi ithaa riri ukireherwo ni bengi ya NCBA Ndona njogu ya Wachira no ireharĩrĩria ya Wachira nĩ iroka ĩni na ina maũndũ maingĩ mũno cikĩhanda wega thaa ithano nĩ ekuga atĩrĩrĩ aikaria Kwareri gũcakaya nĩ mũtino wa mwaki ũrĩa ũratigĩrĩire mwana wa mĩaka 3 mwena wa Kiambu Wachira nĩ ũgũka acoke uge ciari amwe kwenda ngarama ya gĩthomo gĩa CBC ĩhũthio okorwo nĩ gĩgũthiĩ na mbere etaruo ngone tohoro wa rwa guthondeka ndaramari ikarone Kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ wareherwo nĩ bengi ya NCBA rĩu mena honge njerũ Naivasha town harĩa Dekasa building Moi Avenue rĩrĩa ũrenda asset financing share bengi ya NCBA kana wĩingĩre rũrenda-inĩ ncbagroup.com apply ũheo rũni rwa ngari ya biacara kana yaku personal NCBA nĩ manyitanĩra na kambuni ta Isuzu na Toyota Kenya nĩguo gũteithia macukuru kũgũra mbathi na makaheo mweke wa kũrĩhana nginyagia na mĩaka 6 NCBA go for it.
Mitha Mugikuyu anirirai Jehova ugoci kuri nyene mahinda-ini omothe ukuni gwa kameme kayo ka muingi njitaga nyarari ya Kiambogo Lesi muthoni wa Wainaina handu-ini ha nyarari ya Gibibiri ukuni gwa kameme tugicanjamuka. Yes, hamwe na Githe original tugathii na mbere wega. Ngona Wanjiru wa Ndoro urio kuria Tombo ya mukendia computer. Haya, asante sana. Onaenda kuona Wasete. Ni Wasete rauga nige akou anirirai Jehova, asante sana Wasete. Rauga ngeithiria mzima. Kama uwa karuga we kule mwena wa bunge. Asante sana ndaku na mitambo-ini. Ni ndona mundu gitagwo Malipuki, asante sana wapa ne ucio James Goge kana wa Mwea. Asante sana Esther Hadasa. Ni ukuria theka pasi toithanirie kuria kwa Mikoni, asante sana. Wageni ne ndakuona mundu gwitwo Wageni, ona mundu gwitwo Papasi Mubenje. Kahura ne ndakuona, asante sana. Ona mundu gwitwo DJJ kwa mitamboni sana. Ni shoho wa Magio na Peter Wago Igwa. Chiro wa kubwa siti wekora mwena wa Naivasha ne ndakuona mwena wa Monica wa Kariobangi. Mwana uyu ungi ni ndona team Kameme FM official stand by itogoretio ni MC wa Mutongwe kule mwena wa Gesha yukia Rugeithi, ona weshege wa Cookies ukajira we mitambo-ini, ora mwena Jesse wa Silver Mast Garage Wipe wasugithie kule mwena wa Rwai, mwena wa paper kagumo Kirinyaga guothe no Kameme kayo ka muingi no ageithio ni Engineer Kim Murathe wa Fortec Builders, geithiria muthuriti Bob wa Nyambura na engineers othe a Fortec Builders muthie na mbere guthikiriria Kameme kayo ka muingi ngatho. Na Kizangira ri umuthi ni muthenya uriku? Umuthi ni muthenya wa kuririkania andu mathie na mbere gucerera matura matiganite ma ugendi, International Day of Tourism. Haukoro Goma tubuhe handu hakenagia agendi, handu mungirorera nyamu, handu mungirorera kaundu gakoragwo kuo takarui tondu no muthenya wa World Rivers Day, joy iri hakuhi World Rivers Day na World Tourism Day. Heki mutaro kina haria Goma tupu uikurukite oguo na goko mena-ini ri ni muthwa ukarigwo kaikihana atia hau no njugi nyende andu makerorere no thondeke mbeca Kizangira. Akire kuhairiga ukabanga ugetia andu gibao utari na riiruri utari na 10 bob muthuri ucio agakorwe sawa no riu hena gathina Kizangira ni uri ya maisha mabatete na kugia thogora ri andu matirathie gweceria, andu matirathie gwiturira ati kuria indo ciao utakire indo, gutire indo cia kuria kugo na thungo matarakiuka Kizangira nginya thungo matiroka, biashara igwete kugwa ya ugendi. Riu tukiuga ati hangikinya na hau mune aikare kwao by the kuria Goma tupu ni kuri guoka thungu gutiri guoka thungu no tiga no caina aria maroraga bara menda kwambura ha bara-ini hawanje hakirire makauga broti ni raturuma bara no acaina mokite acio no tungiuga merega biu merega hau na muthungu ungi worite bara akarigwo kwao ni naku na muthungu ucio ri no uri okoragwo Mombasa mwena wa Barindi uri okoragwo conductor kana kamagira aihuragia ngari mwena wa Malindi Malindi Msabweni mucio muthungu ucio ni orega guka na ku mwena wa Goma tupu. Get in the car ucio no we orega guka get in the car yeah. How are you? Very fast driver, go away akira driver akure imarisha maisha na loto. Tuna jackpot muthenya wa Wednesday niguo rucio na ni ya 8.0 million na ukoretie matikiti mau mangi gutire handu morite koguo no nyende uthi haria business number wikire 77700 account wikire Kameme utume ciringi 80. Director wa Ufanisi Beauty College haha na director undu uragenetie muno umuthi ni muthenya wa gukungwira muthenya wa agendi World Tourism Day. Mundu uraugaga athungu moka guku Kenya ri ni mendete kuramwo njuiri ici cietagwo braids. Yes. Diuka na wanacemania nao? Ni amwe ona magiuka mari clients. Yes, clients ni aria ukagwenda gugithondekwo na ni ukora clients ni mithemba iri muno makiria aria mekinyagia institution-ini ri kurio akuka kwiheana mitwe yao kana mwiri wao kuria arutwo metri nao
na kulio aguka tu wakitaka kujinadhifisha. Rĩu tondũ kizangira ndari ona muthungu uthi one muthungu akiramwo rasta Ufanisi Beauty College akiramwo wega harĩa mire mathio man no marathomithia na no mareyandĩkithia nĩ ũndũ wa intake ya mweri tũraingĩra wa 10 nĩ mareyandĩkithia no hangĩgĩa nawe ũngĩenda kũmenya ũrĩa kũrathiĩ rĩ no atũkinyĩre kana no amakinyĩre kũgerera 0728 54 99 22 0728 54 99 22. Aya tunegererie mohoro Kagoshi's finest thano etugetie ndagika imwe matha ukanyithio ni Kenya thukuru wa uturefa wa high standards turimo hari wa mbere hari uvashiri wa farafara tunyitanire na NTSA na United Nations wiyandikithie omuthi uthomithio driving na instructors mena experience ya miaka mingi utuike a competent digital driver with a smart card driving license na riu Petals Kenya twina special offer ya 25% share Nairobi Capital House kwina Ambassador Hotel Zimmerman Santon Waraka Badare North Kageba Ol Kalau hakuida Equity Engineer Kiriaine hakuida Family Bank Kafati Kegajo na Koge Koige where kite kohitokera our digital platform na thimo yaku *483*4# orogerera makinya thimo ne 0721328383 kana 0705050504. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. County governments will equally make provisions in their budget. Tumenye tutinathurwo nigetha twikenie turathurirwo nigetha turutire Wanjiku wira twirwo handu ha aini hau ikara VIP twi hau ri hari o muhiki ukire hau ni arutire kanyamu kau ga spray ni ga spray nitahe mundu mawingirire mundu ta muceke ugu aigira thiini ri athia thegenyura otora twari tuhwa pati mayo ni ngurite maitho mathaa matatu ota pati mayo koguo ni nguonete nginya iture giuka ni kuhuruka nguhurukaga Oma uigiririku no shaba aikari a Kwareri gucakaya mutino wa mwaki uria uratigire mwana wa miaka 3 akuite Kiambu na aciari amwe kwenda ngarama ya githomo gia CBC huthio okorwo ni giguthii na mbere. Kuma Gatumbiro nginya Kirima Ngai ni gicigo-ini mbunge kia Oljodorok kuria ratunyitira ngengeco-ini cia 99.4 FM ni mohoro ma thaa 5 kuma Kameme njiragwo Mutongoria wa bũrũri Dr. William Ruto ni aratongoria mũcemanio wa ndundu ya minister thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. Mũcemanio ũyũ nĩguo wa mbere wa ndundu ya minister wa President Ruto gũtongoria kuma yũkia wathani ciumia 2 hĩtũku. Minister a ndundu ya President Mũhuru kwĩra Uhuru Kenyatta mekinyĩtie mũcemanio ũyũ rĩrĩ President Ruto atanyĩtwo kwamũra ndundu yake matukũ-inĩ manini mokĩte. Mwana wa miaka 3 ni akuite thutha kuhira nyumba riri indo cia makiri ma mbeca cianangikite thutha wa mwaki gututhuka na gucina nyumba 18 itura-ini ria Kwareri mwena wa Kikuyu na gutiga andu 30 matari na uikaro. Aikari maugite mwana ucio uraheire ndaramenyekanite kana arari nyumba na aracokire kuonekana thutha wa mutino ucio. Kurerekana mwaki ucio urambĩrĩirie nyũmba-inĩ ĩmwe kuria uratambire nginya nyũmba icio ingĩ na igeri rĩa aikari rĩa kuhoria mwaki ucio rĩraringa ihiga kuona matirari na maĩ ma kũigana. Ũtuĩria wĩgiĩ kĩhumo kĩa mwaki ucio nĩ wambĩkĩtwo. Na hapa tunahuzunika kwa sababu kuna kizanga cha moto kilitokea jana na tukapoteza mtoto mmoja na nyumba 18 zikachomeka na kuna maboma 18 ambao watu walilala nje. Alikuwa ametoa hizi vitu mabati ndio saa hiyo ndio walipata mtoto. Na venye walipata mtoto watu walianza kupiga nduru. Juu hakuna mtu alikuwa anatarajia kuko na mtoto. Wakapiga nduru na mtoto wakachukuliwa na tukamweka hapa hivi. Na ni vizuri tulingoza mpaka askari wakakuja na mtoto wakachukuliwa. Na nyumba zenye zilichomeka siwezi sema ati ni kidogo.
Juu nyumba karibu 20 na aikari ni maracokire kwa murithia ngari ya mwaki thutha gwikinyia cereirwo na gukora indo ciothe cianangikite. Andu andi mwega ni muritio gukuatha andu a nyumba icio aria maraire nja makigugunwo ni heho tu, kwa sababu wengine hata pesa zilichomeka, na ili tuwasaidie wapate mahali pa kulala, watoto wapate chakula. Na pia ni changamoto kwa county government ya Kiambu tuhakikisha kwamba tumeleta magari za kuzima moto. Magari za moto kazi ingekuwa karibu, hiyo moto haigendelea, ingekuwa imezima kama ingekuwa inatoka karibu. Lakini hapa ni kutoka Kiambu ni kilomita kadhaa. Kitambo ikuje, hata kama kuna jam, moto tayari itakuwa imewaka sana. Maji tulikuwa tunaenda kutafuta mbali. Juu by the way hapa jirani hapa kwetu sisi tunanga maji. Hapa kwa jirani hapa kwa mwenyewe kukuwa na maji. Maji ilikuwa imepotea kitambo. Tulikasirika juu tulikuwa tunajiuliza kwa nini gari moja tu inakuanga hapa Kikuyu. Oriri mutongoria wa bururi Dr. William Ruto atanyitwo guthugunda kamiti ya kumurika mutaratara wa githomo wa CBC. Maoni ngurani no mathite na mbere kurekererio megi mutaratara ucio. Aciari amwe mwena wa Kajiado marenda ngarama ya gukinyaniria githomo kiu imurikwo, makiuga makoretwo magitio indo ona matakoretwo makihota kwigurira micini yao. Thutha wa kunywa muma ciumia igiri hituku, President Ruto eranĩire guthugunda kamiti ya kumurika mutaratara ucio wa CBC. Lakini kama ni mzazi kwa mfano kama wakati huu mtoto anaitishwa kama ni kuku mzima apeleke kuku kwa shule, maji kukitishwa kuku kwa shule na yeye hata unamaliza mwaka hujakula kuku. Imekuwa changamoto sana kwetu kama wazazi. Mtoto anaenda leo anaitishwa kuku, kesho anaitishwa samaki. Wakati mwingine nasikia mtoto anaambiwa ati mnachanga mnastahili kuleta kitu fulani cha bei kali. Kwa hivyo kama mimi nikiwa mzazi ningesema kama lazima tusikue, wajue tu venye watatugaramia, otherwise kama ni sisi kwetu tunatulemea sana. Unaona mtoto anaitishwa kitu hata mzazi wake afford, sema afadhali turudishiwe ile mfumo ya zamani ile ya 844. At least hata kama ikirudi music article and hizo sciences ilikuwa at least. Arutwo area University ya Jomo Kenyatta nĩ matuĩkĩte mũhano mwega kũrĩ aruna thutha kwambĩka mĩhang'o ya keheri-inĩ ya gwĩcarĩria ũboco kũgerera gũtumaga thuti na iratũ rĩrĩa matarĩ kĩrathi, ta ũrĩa mwandĩki witũ Thika Rose Mwangi aratarĩria. Kurumirira ngarama ya uturo uria thiete na mbere na kurituhira aingi arutwo eri kuma university-ini ya JKU ati mwena wa Juja na aria mari mwaka wa kana riu makoretwo magietha mieremano kuria matumaga nguo mithemba ya thuti na iratu undu uria ukoretwo mahotithitie kuriha school fees hamwe na mahuthiro ma muhuko. Jina langu ni Moses Waweru Gathungu. Mimi ni mwanafunzi katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta. Niko katika mwaka wa 4. Nafanya course ambayo inaitwa Agricultural and Biosystems Engineering. Na nimejiajiri kama mwanafunzi anapozidi kuendelea na masomo. Pia nafanya jambo ambalo napenda ambalo ni katika sekta ya fashion. Na specifically katika sekta ya fashion tunafanya nguo za wanaume. Tunazishona sisi wenyewe. Kwa hivyo nikiendelea tu na masomo ya engineering bado ninashona hapa kando kunisaidia kutafuta pesa ya wakati huu. Huwezi shikilia laini moja tu peke yake useme hii ndio ninataka na hii ndio ninakufa nayo. Kwa hivyo katika harakati ya masomo hapa Jomo Kenyatta nilijipata nikivaa suti zikapendeza watu, wakaniuliza mahali ambapo nazitoa. Manake niko na holiday baada ya mwaka wa kwanza kiingia mwaka wa pili, nikaona niende nisome kushona. What we call official look na pia kuna casual look. Hiyo ni ile mtu anaweza kuja avae jeans, kuna watu wa jeans, kuna wakaki wenye wapendi suti sana. Kuna hiyo ikifika wakati wa kuajiri nasaidia vijana wenzetu. Thuti ici maugite makoretwo makienderia runao hamwe na aruti wira university-ini ino kuria gukinyiria riu ni mahotete kwandika andu angi 5 eri aria arutwo arunao riu makiuga to nginyagia meterere mawira ma kwandikwo ofisi niguo mone uboco. Hapa nje ukikuja university unaambiangwa actually kitu ya kwanza unaambiangwa na lecturer ukiingia kwa darasa umekuja hapa kutafuta karatasi, lakini kitu kingine umekuja hapa kutafuta ni connection. Suti za 10,000, zipo suti za 5,000, zipo suti za 15,000. Ningewaambia wanafunzi wenzangu, yapo mambo mengi sana ambayo tunaweza fanya. Tusikubali kuwa kwa kimombo tunasema singular thinking. Unafikiria jambo moja peke yake, hili ndilo ambalo nitakufa nalo. Kameme kauka muingi Juja ni jitagwo Rose wa Mwangi. Na muthiani ni arutwo marambĩrĩirie gucoka thukuru ira no muthi aciari Nyandarua
ciana marauga mwaka uyu riri ni rita ria kana kuriha bithi na marahingire ciana irahingire kiumia kimwe magikaya matirari na miaramano ya gucaria bithi na mwaka ucio ni utindikite muciari muno tondu ikoretwo itamu nguhi kuo aciari aingi ona hindi no kurahingirwo marahingire na balances ni wiki ingi imwe ningi ciana ni iracokire cukuru na riu ningi cie micini tondu wa mbia koguo ni ingiuria thirikari through the Ministry of Education matigirire ciana na kugia na mipangirio miega ati ciana cie mathukuru tondu ni katiba yugite ni haki ya mwana kuheo githomo ciana ici ciambe citige kuingatwo ciambe cireke ithome ciambe irekwo ithome ni tondu wiki imwe hatiri handu muciari arakoretwo aiga mbeca na mungirora kuringana riera riria uria rikarite guku andu mategemeagira mboga magategemea waru na riera ni rihitanu muno ni muthia wa mohoro ma thaa 5 mukira mohoro mangi ikigera thaa 6 tindia thayo njiragwo Njogu wa Shida Uma waigiririku no shaba nĩ mohoro kuma kameme kayo ka mũingĩ ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro hũra thimũ namba 0704 111 555 Chajamuka Ndĩrake njĩria rĩu ndĩrekĩra wega nyihia nguo na ndũ kwenda gũthondeka ũrenda thondeke ha Muthoni wa Kiruba aka Baby Top thondeka rĩrĩ na Mutheki Hejo aka Kizanda Chajamuka Gĩthiĩ gũkĩnyita kũgũrũ ũguo rĩ Jumate tũnginya gatano gũkũ gwa Kameme Kayo kamoige Niĩ ndĩ mũrutwo na nĩ hinya mũno hũre thimũ maita maingĩ ngoragwo ndĩ online no rĩrĩa tũra discuss project ya cukuru no nginya hũre thimũ gwakinya nĩ hakũhũra thimũ hũraga *44# ngacagũra tunukiwa ya 20 bob ngari ithaa ingĩ maite kũmaka tunukiwa na Safaricom hũra *444# ũcagũre tunukiwa ĩrĩa ũkwenda Mbogi ya EPL rĩu mwe sorted game ciothe 340 cia EPL rĩu cie live thĩinĩ wa K24 Plus app ndũkae tũkone nditimũrano ici timu yaku nĩ gũtambũrwo kana nĩ gwĩconorithia rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app Muikari wa Kiambu County na matura maria marigicĩirie ĩnĩoĩ kwĩna Technical College ĩragarũra mĩtũrĩre ya Kenya o hau hakuhĩ nawe Nima tondu twina branch Thika Kihanya building Githurai 45 Wima building next to Posta Remuru Wamarema building next to Naivas supermarket Kiambu town Petans Plaza Petans Technical College iragarũra meciria maku mũtũrĩre-inĩ o nginya ũkahotana twina kothi cia artisan certificate na diploma ta hotel and catering tours and travel cosmetology automotive engineering information technology mass communication fashion and design electrical installation plumbing business management na foreign languages ungenda kumenya makiria twandikira rurenda-inĩ rwitũ www.petansinstitute.ac.ke kana uhore thimo 0707 490 390 Petans Technical College, your excellence center in technical training. Githomo kirathie ona mbere gigicenjagia o ta maundu mangĩ mothe wina Mwalimu Plus Learning Management System githomo nĩ hĩndĩ gĩkwagĩra na kĩhũthe makĩria Mwalimu Plus nĩ ũtungata ũratwarana system ya gĩthomo ya bũrũri na ĩrahotithia arutani hamwe na aciari kũmenya ũrĩa mwana aragacĩra kĩmathomo Mwalimu Plus nĩ ĩkũheaga ripoti ya mũrutwo indo cia gũthoma cia arimũ na arutwo thukuru ũrĩa ũkwĩyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na software ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia IT. Yes, there is an education evolution, but with Mwalimu Plus, it's a revolution. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane.
Owa mzima nyarari ya Afrika. Kizangila. Ndio no ginya nyambe kuhiukia gathabari mdogo. Ateke. Gutwara gathabari. Nako. Na haha hetagwo riri. Nona haha. Haha hetagwo Gisaidie. Gisaidie kiu ne githweri. No na gikuyu haha hetagwo witeithie. Rori ciuma na kuri oguo ri. Na bathiri. Cerugamaga haha. Andu makero umai mweke undu umwe. Mucoke. Mucoke theithie. Leo Friday, wiki ino, kama mekauka mwigi, niye kehaji original, twenawe. Nyarari yake ya mbogo lesi. Neguo turarugoria hogoro wa supermarket ino etagwo Muindi Mweusi Supermarket. Nduke na gukuona ni undu wa discounts mwanya. Tusaidiane. Offers mwanya. Tusaidiane. Na ni weteithie hakuhi na borithi. Na ndinauga weteithie hakuhi na borithi. Ndauga ni haha weteithie hakuhi na borithi. Remember when we could have a good time? When work, school, and our livelihoods were normal? We need you to keep Kenya moving because without the COVID-19 vaccination, our lives and livelihoods are on the line. Get vaccinated today and protect yourself, your family, your community, and your country. Let's reach herd immunity to protect lives and keep our nation open. Visit your nearest vaccination center or log on to portal.health.go.ke to find your nearest vaccination point. Let's help keep Kenya open and save lives. We need you. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Mbogia EPL reu mwe sorted game ciothe 380 cia EPL reu cie live thiini wa K24 gwiconorithia rumirira timu iria wendete nginya iyukie gikombe waitha kandi ndiko niturekanire waitha kandi ndiko nguanio ni ciake nio maikarite kanyumba haria mukawa ngware na maina wari muru kanyumba ka mabati kanyumba kau maikaraga ka mabati ni ndarite bebe tofuro wa kanyumba kau na noko kari protein iyo makirega kuriha mieri 6 mwene broti agiuka metro akishomoka na mabati magitigwo makomete nyumba imaginary tondire na ruthingo macokire gukira magiko waitha kandi ndiko tondu tuone ndu tukuhekire tuneane mbeca urodi kana twathi hara business number tugekira no radio cio radio cio ndaritha tondu wa riri no nire kada stirare ha na ndinde kuri matiacirige niki maraigua heho tondu yacomori mabati kindu thaa 11 cia rucini na ore gukoma ri ndikane ndo makenyuite ri ndungigua mabati magicomorwo makanyumba no muhaka beigwe Deu karo kirio wega kirokio tukenge magifokoro mogotini magitugo makomete Gayana hinya na andu mefara mariga gwatiriri kaharo kare brotini ri uri ti andu makomete haria na hendo hena tuthufuria twiri na mbirika runguruo riri ai ndindeko ngai nĩ mũnene atĩ nĩwe ũreikaria mwaniki wa Dania wenya thona thengio nĩ tũracokereria njogu wa trench coats ihinda-inĩ rĩrĩ tũmathane na mũhotani njogu wa trench coats ucio ndauma mĩtambo-inĩ oitha kandi ndiko nĩ atwakaga mũno na kĩrĩa na nyĩmbo ciake mũndũ tũge ambatia rwĩmbo rũu tũigue nĩ mwandĩki woma waitha kandi ndiko Samuel Kigaba mwene Garariga ex-guard security tuko ndani Jathi Joro sub county kwerwo atia na pastor Muini Kifogo Demetrio kajira wi mitambo-ini pastor Muini kajira you are my best friend take care pastor Kibogo etago pastor Kibogo Tigefogo Tigefogo Kifogo K Kifogo K4K ikonyo wa thoko Kayore yukieru geithi kwerwo atia Alex wa Jamii Pishori Rise nduri rategetura mutambo jeshi ya nduthi kama kawa hali ya Jamii Executive Gardens me mitambo-ini
Kirwa Kubwa Seeds tambua location mothe weko jogo na waruthuri ne ndakuona Zogona haruthuri aradirikania kanjira atiriri ngoko icio cia thogono ni cia ngoma tupu Ngoko cia ngoma tupu ukugete ci kunywite cia kangara cia tawo cia ri o ne nginya ire thimu we halo aha we tajira atiriri wetagwo atia tahe maritwa maku mothe no muico haria ria muico ri ni ndiri we ni ndona ni ngure wetagwo atia haya Jeni we mwega Jeni koraigwe kata we ngari-ini ngari-ini ndathie kuhang'ahang'a nyone kana ni kuona cia gucokia mwana cukuru te mwana thukuru maracoka ri mauma supposed gucoka mundu no ri ni kiaru Ni tondu aria ndutaga kibarua mani ngoragwo na mang'ang'u oru te mang'ang'u mang'ang'u korutaga kibarua ku Jeni kurendia toto kegi wendagia kegi ni mani ngaumirirwo ni mundu atiriri itaga mang'ang'u mang'ang'u niki ciekaga mai mundu ici mang'ang'u wikagirira mundu gikatu riu mundu akaimiria ndenda kuheka mani riu niwona gutinio riu uguo mani mwathani atiriri mang'ang'u no tukimwitire mang'ang'u wekira mundu gikombe giake egirie akombo akehitha akora ekuria na ciumiragia muci tari o uguo tari gugiciarie na hau ati gwiteithia wana mutheri gute ate athi guthuguma tamenya ucoka gucukia mani uria kora wina deficit ya 2,000 mwatha riu ni uri hemwe ni gwaku kana ni kwandikwo andikitwo akwandikwo mani ni mani kama mwathani riu we nawe ri mathaa mathianga ni uhutagia kimwe gwicokeria ngatho karuhe kwihurira karuheni kamenya ni ndane mirono rimwe ni babukaga kapia kanuthu ukahinguka ni wega ta wega na ni ndimaneaga karehe rimwe anyita mundu akieherera tatiga kanise atiriri nduga ukihute ni twakaigua atiriri na riu wena ciana rauga arathomithia ari no na riu mani na marorete gwika kigeranio riu ungicoka wiki atia tiumire murandara ndoguo gethe namna riu athio hang'ahange tondu na kegi ndurikiendia thaa ici ri nigumirite guciruta roko mani ming'ang'u ino wacoka mwatigaru mwahinga ni ndatiga ndahinga ndona karaundi ciukite mani riu tanjira atiri ni undu wa ming'ang'u iyo heka ni uthikagiria kameme muraria na kihenjo ni mitambo-ini ya kameme kau ka muingi aya halo meng'ang'u we meng'ang'u muraria na kihenjo ni kihenjo ni koburu mani ati ukuga ni koburu tanjira atiriri hari undu ukugeretie guku gwa kameme kau ka muingi wega rucini business number 777 38 ni kiara we meng'ang'u niki uyu 382 account wekira kameme wega fiu utumire ciringi cigana 89 haya ritwa riaku ria gatagati ni ririku ni Jeni wa ngari riu eteka atiriri turikanie nawe ona no ucuke ngari wambe ucoke na mucii atiga na to niguo mwe ndakwira atiriri uri ahingukire teka atiriri ongo ndu kugeretie uguo ri tara ya thimu yaku wakirwa waringa 300 cia gatatu haha kuringana iria turaneana we tarwa thimu yaku thaici turaria nawe tarora niguo tuthie wira ungi ukore mang'ang'u riu we thie webanga na ciana ciaku ucoke kuria kwi mang'ang'u atiriri mang'ang'u mothe ni mekuinamia atiri undu ungi kwanja riu aratiga mori kwanja ona ndikwenda riu kwanja ngai une abuta wira mang'ang'u ri mang'ang'u otuika ni mariku ni mamokaga mageka ati makora
makora na biru akanimo oi Jenny asante sana ni ligagiri magaturu magana matatu nake ona mundu 100,000 Kenya shillings Patricia Wago asante sana no ligagiri 20 tuthi na be na kugeria tuone kana nithu tukuringa mbeca ici business number turekira ki 777382 account ritwa kameme amount shiringi 99 twina ngiri magana matatu maita meri kana matatu oitha nituroka na icingi na atumia ni twirutanagiria no andu aria marega moraga na mbeca kegi-ini ri andu acio ni maratukua na njira itari njega niguo ria tungumanetie ndugu athi gwetha mbeca cia cukuru ni undu wa iria ratinio haria kegi-ini tondu jeci yanyua yora na ikombe ri we no gwika atia ona andu athiri ona andu athiri riu nginya mwene kegi ekuona mwaki tondu ndiraigua ta aracoka hau wira-ini ni atigana na wira ucio no menya mundu anyuite kegi ta riu nginyua wega ni kindu kihitukie ni thirikari na ruhonge rwa KEBS fata nyamu iyo endaga riri githimi aria mareka one na wigiririku na fithi doktaru ndukanywe fithi kiumia giki ndukanywe fithi dio ti ati unywe uhure mutumia kana mutumia nae wage kurora ciana ciaku wage kuongithia yes na to nginya unywe ito ni turerwa atiri still nyamu ici ri to nginya ukorwo ati ni urakihinda muno to nginya ukorwo tau ni ngwiri ruhoro wa kangara ungienda kumenya to ni thomeire kindu gitagwo forensic ya maga atko forensic ni johoro makangara ni ngwirire ukona mundu ukomete na ngara na ni arafogotha na ni arafogotha na ni aroria kana ni he mundu arumite na problem umenye ni anyuite kangara agakoma na ngara mundu nyuite butha aikaraga thi akorwo ikarite thi na mutwe ni rorete na thi ni munogu mutwe ngatari ni ratindika thithi thuthu ni uragucio ni thi na ni nyitirire gakinge na guoko kwa left ucio ni butha koguo mutwe ni muritu ni rorete na thi na ni arenda kurora na thi na still ni ariga ukira no ndarahota tondu ndari nayo ni njomoku iyo ni butha ukona mundu na ni araria hindi yo ni araria akauga kaingi hakiri ciake ri cionagia kindu kiroka kumuruma iyo ni butha ungikona uyu ungi etagwa bikra na ni changa mundu nyuite nyamu iyo munyui kaingi either komenada kana na mwena na ngetua guthie ri makinya make ni mako mataganite gukira riria ringi na ni arumanaga na arumanaga muno ona nde ukuruma arumaga indo iria arona ongoro ni bunda era bunda no ndari nabata na andu toka hapa ubwa hii aruma ngui hindi era ngui toka hapa wewe tuita ngoko atia riu athi akirumaga indo ta icio ngoko abiuriria ki nguno nginya ndaruma mundu ri maruru mau agekira he nguku wacangari still ni akona kaundu gariri gaguita ruta na nionekaga ni aiguaga ni ariganagirwo akona ni mutongu akala de sonko ni ataragiria indo iria ekugura ni tuthie he corome nayo uria itumaga mundu weke yonanagia hingo ciothe ati mundu ucio aumite wigua aumite ruraya urarandi ira nukuwa tuwe horo wa Qatar Hezogofina akagwe horo wa Cambodia uri arokire na raki na uri raki na uri ukorwo kuhana na kazi ni cia kenyingi cikoragwo ruraya na kiwaigwa aragia kahora aragia kahora ndirimirije furira ndirimaja furira igo kia muicori nikigucagia nikiriaga time ya cigo cingita inyanya cima sentence ini ndirimirije furira eyo ni corome henenge ungikona ningi mundu aikarete oguo head of forensic ndararia akorwo toguo ahingurite maitho ndarakwariria ona rogama ndararia na githia rathi kahora moko aigurire mutwe ucio nyuite gathuri ngui
Petans Institute of Business Studies. College ya Keigoro ehitoketio the Ministry of Education. Kwetukira TVETA. Nitwikirire kothi cia mokota, cosmetology, hospitality, engineering, automotive option, information technology, mechanical engineering, practical courses cia PIBS, ne marketable. Goko fururi ona jawa fururi. Tosherere, Kiambu Petans Plaza, Lemuru Wamarema Building Hakwina Naivas, Githurai 45, Wima House, Naikuru Sokoni Plaza, Thika Kihanya Building, Korigania na Equity. Komenya maigi, ikrabeta boine ya Kameme, Kayuka moigi. No tuthiete wega? Itago muturire. No tukeneanaga indo guku ithu tiguo. Nturenda gucoka na draw kana? Ntugucoka nayo. Ndagika cia thiaga rituhure draw. Ningi tuneangere ndu maigana ona. Jori Mucembe, asante sana. Rauga maundu mau no wikire uhoro ucio mukonde. Ni uhoro arekira mukonde. Ni utananyita. No wikire uhoro ucio mukonde. Jori Muhonoki ndamenya kuria athomaga kuria. Athomaga kuria gwitagwo Priesthood Ministries kuria kwa Bishop Dr. JJ Gitahai. No tene ni twathomaga kanitha imwe. Na yakiri atiriri ya mukuhe tondu yo ni mukuhiriirie ri akiona riu athomage hau ati tumugeithirie u twatugeithirie mundu gwitwo Pastor Sir James mwena ucio na mundu gwitagwo Wakafura Joseph wasalimike sana. Tucoke kuria gwa Perezu Digital Institute aria maraguthomithia forex trading, umenye go trade na gwithukumira. Maragutwara bururi ta South Africa kana Cyprus gucemania na andu aria guthi na ni aria gutu trading thiini wa forex trading. Uko higa maundu-ini maya mothe na ningi nduratigwo na thutha amu jaya mubango uyu guguteithiriria ni ati scholarship eho gutire ona kiurarihio kiri ureka ni kwiyandikithia no ureyandikithia na mbeca cigana. Imagine kothi ungiriha makiria ma 90,000 ureyandikithia tu na 1,000 tu na igana rimwe ria 50 1150 ati ne 1,000 na igana rimwe tu ria 50 1150. Paybill number ne 544697. Ukiandikithia na 1150 kuri paybill number 544697. Account ugekira namba ciaku cia thimu o hau ugeterera riu kurika thukuru-ini uyu wa Perezu Digital Institute. Gothi cia guguthomithia forex trading we urahuthira thimu yaku ro muthenya nenda-ini cia ukinyaniria na ndurathondeka na kini ihinda riaku. Namba ya thimu waranirie na Perezu Digital Institute ni 0799232323 ni 0799232323 atire gaja Perezu Digital Institute. And as you learn. Yes. Aturiete wega tatu haya guku na kuonda kwirire wina indo nyingi muno cia kwihotana ta macini cia guthambia mutokaya, macini cia kuruga popcorns, mbeca farifari, ngari muthemba wa tuk gucia niramiona ni nani ukuruta biashara nayo nduthi haria business number wikire 150 account wikire namba cia kuithatu cia munyakana ni kuma kifugu nginya kenda nyitithania na ritwa Kameme ucoke utume kuma ciringi 10 nginya 1,000 wete draw iria rekwo thutha wa ndagika 30 na ningi ucoke uririkane wo kwihotanira cie mbeca cikuhurwo maita na 300 na wikirwo thimu-ini yaku K24 Plus app mucie wa EPL Maskani gucanio cia rigi ya Ngeretha kimera giki ciothe ukamukira thiini wa K24 Plus app. Hena betting odds ugatanyirwo uria ungikorwo kiigirira bet yaku ni thiini wa K24 Plus app. Download K24 Plus app thiini wa Google Play Store kana App Store ya thimu yaku. Na ni uronire nginya hena iyo itagwo yatwa na Kiri Kids taudirakio ira tukangaru twiri twina ngufia kia God Papa tukaina handu country music mayoyo macowboy no riu cio rindi tukangaru cowboy twina gikufia na kamukwanju riu marainagira thegere harai na mbwe igiri itore kindu itore ni show ya country ni show ya country cha country uguo mbwe igiri gitore no riu ona gitore ri kira na ka God Papa nikio ndirahingicanagia na gathaia ndukanagira no anya mweno
Wakameme country tatu watatu. Aya, business number 14150. Account wekere na basha kuitha tocia munyaka no nyitenia na ritwa Kameme. Tuma kuma 10 bob ginya 1000 Kenya shillings. Wete red room. Apostle Joyce ni kinyetie tukoretwo tukimutanya githaini giki na ni tukurunga magesha atugeithie nigetha tuikerie hanini twacokereria muthikiriria murata ukorwo wi gutu na haya tutire turauga maritwa maitu githaini giki at least uga turirikanie muthikiriria uga wewe no makoma takwini ni manjui uga Nitanyararia Kiambogo lesi kama kwa yuga na Kihejo original mitambo-ini ya Kameme Kaukamge. Karibu sana muthikiria o ringi guku mitambo-ini na nitura naona tugeka uguo kamera tuthite magesha-ini magesha ma muhuko waku no turathi na mbere kumathondeka ni tukuringa draw tukirikiria ithaa riri kana ona ndagika cigana ona thiaga haria business number wikire 777 382 at 777 382 account wikire Kameme tumashiringi 99 na undu wa kuchangamka na chapa ngiri 333 na ngikuri kuringa ka bonus ka ngiri 20 uguo tuthiite thaa thita yatigaria ndagika 18 mathaa ukimenyithio ni K24 plus app bogi ya EPL riu muri sorted na EPL maskani game show the 380 cia EPL riu ci live thini wa K24 plus EPL maskani irakurehera dereti cia pre-match analysis post-match analysis na ingĩ nyingĩ thini wa K24 plus EPL maskani ni muci wa betting odds iria njega makiria ikara wi mbere na dereti cia EPL na 10 bob muthenya mugima download K24 plus omothi kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimu yaku. Kumajokerire to ya radio ya kwa nienda hingurira Kameme naigua nginya neiba agitheka nyumba na kia hingurire Kameme ndathie na mongetho ndakora ndwakenu kumbe othe maraigua Kameme au mukinyeire andu a nyumba itu mutiga githiore mitambo ndaingĩra ngari-inĩ Kameme andu me mugunda Kameme na mũhurũkĩte Kameme maũndũ mothe no Kameme mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi gunyite ugeni ururingi muthikiriria murata hari hothe ukiri county ciothe 47 ukengui-ini wa diaspora we silent listener na tutari turaraniria na ndumiriri nguhi 2001 kuma ngoro gitina ni undu wa guthiania na ithui kwaga gutagetura mutambo na gugitua Kameme Kayuka muingi ceceni number 1. God bless you Ngai akurathime na kurangire mihango-ini yaku muthenya wa umuthi ni nyarari ya Africa nyarari ya Kiambogo lesi umuthi ndirenda turore uhoro wa Apostle Joyce okite na ndeto njega cia kurunga magesha ma muturire agikorwo wina kiurio ro giothe 20014 ukorwo gituria kiuria Apostle Joyce haha niguo maundu magirire. Karibu sana ndungata ya Ngai. Asanti sana. Uhoro waku kuma twirigaine Tuesday ya kiumia gihituku. Kuma twirigaine ndi mwega na Ngai akoretwe mwihokeku. Amen. Na muthingu. Amen. Na ngeithia muthikiriria wothe wa Kameme silent listeners na aria matuthikagiriria mwe me ngari-ini amwe me migunda na aria othe mendete Kameme Kenya na nja ya Kenya othe ndimageithie na last week ni ndari na response nyingi muno athuri ni mendire kuhura hanini no ngimera matikamake turathio o itena ni tondu itena rio muthe na rio ri turacokoro haria twari tondu turenda kurora atiriri magesha maya makoragwo kigongona-ini ri mangithondekeka atia tondu hindi iria kigongona kiagira mzima niguo umenye nginya bururi-ini wagira umenye kinya family ni ciagira ciana citu ni ciagira nungikorwo kigongona kina magesha ri magesha macio maharurukaga kuri family makaharuruka kuri kanitha makaharuruka kinya kuri mundu muturire-ini wake individual na tondu ni nyendete muno guthomithia magesha na kiugo kia Ngai ri tuguthoma o haria twathomire Ephesians 5 ndio kana Kihejo ni araririkana ciari muhari wa kaigana ka Ephesians 5 demuririkanie twari haria muhari wa 23 Ephesians 5 23 kiugo gikoiga tondu muthuri niwe mutwe wa mutumia
o ta uria nake Kristo ariwe mutwe wa kanitha. Kristo niwe uhonokagia mwiri wake uria ari guo kanitha. Na tukiaria muno uhoro wa thuri ate ni magirwo gukorwo mari kiongo nake mutumia niwe mwiri uyu ungi. No kiuria kiria ndina kio muthenya wa muthiri kiria ndenda kuria muthikiriria ni atiriri muthuri uyu kiongo ri mwiri uria koragwo agitongoria ri naguo ohana atia. Yes, ucio niguo ndirenda twariririe. Mwiri ucio rirwo mutumia ri nake akoragwo ahana atia, tondu atumia ingi atungatiri ni mari mageca maingi muno maingi muno. Number 1 kuri athuri ao, number 2 kuri inirose ao, number 3 ginya kuri ashirika kanitha. Tondu warora athuri aingi ndio kana atumia matekaga advantage makomenya mundu tondu ni mutungatiri ndangejikia gudi mundu tondu ni mutungatiri ndangejikia rohe. Riu ukona athuri amwe ahunjia masafaga silently, na riria marasafa makiririria ri ukona ni maramatindikiriria ruthingo-ini muno. Muthuri ucio akaya gwikora tonyomba-ini turia twaugire tondu kou ni kuarona arionera thayu. Koguo wewe mutumia wa mutungatiri ri na we urerwo muthuri waku niwe kiongo ri na we niwe mwiri ri toria Kristo ariwe kiongo gia kanitha ri niki ni support iriku kana ni uteithio riku ukoragwo naguo hari kiongo kiu Ngai aigite mutwe-ini wa mbere yaku weta ngingo na mwiri uyu ungiri ni uranegera kiongo giki thayu muthuri uyu ni uramuhe gitio. Inu kuri athuri aingi muno atungatiri muzima witu mwina kihenjo mokaga kanitha-ini na matukuya ukaigwa mundu arahunjia ro message ya kurumana arahunjia ya kuti ya roho mutheru demano ya demano anogutemana aratemana na shirika moigage he umuthi muraikari oimo Mikaeli kume na kuhioheta muci kuhioha Mikaeli oima mucie. Yes, muthuri uyu mutungatiri no nginya aheo thayu na dio iniki ngoma cia tumia ingi atungatiri na ndio mutungatiri koguo ndiraiga uguo ate deja de hau ndirarwa bara de thiini aingi maharokagwo ni mucukani Friday tondu ni maramenya muthuri Saturday ndekuona time ya guthoma Biblia na ngi makahura harukwo Saturday ni muthuri ucio akihunjia Sunday muzima. Ngai wakwa no rumi aujagia Deuteronomy 28 kuma haria 15 na nyu mwaka gwathika maya ni maundu maria mekumurumirira ni mukugwatwo ni kirumi ni muguthira uguo niguo roho wa Ngai aroiga. No ti roho wa Ngai ni Jezebel uria atigire nyumba na kurio wangi wonaga muthuri ucio kana mutungatiri ucio athia kanitha wika Sunday akoria hari mbere riu ni tonya akigeria guthairira ri akoiga mama is not with us today but she said I say hi. Hatiri undu tocio mama ona ndanaruga breakfast mama ona ndanahura nguo bathi mutungatiri ni muhutu mutungatiri ndanatungatwo rucini no ngiaga kumutungatira na mene wihokeirwo ni Ngai ri niki iratuma wone makigaya kirumi. Yes, ukaroko na atiriri mutungatiri haria iguru Ngai ni aramurathima no ahana riri ndio kana kwanyu ni mwakoragwo na ndingo twarutaga haria kiugo-ini kia ng'ombe ukoherera karurigi ukamirekereria kombuka igakinya handu ukamicokia haria ri uguo atumia ni matige gutuika ta ndingo kana rurigi ruru rwohaga riri ndingo kuguru tondu muthenya umwe ni wa mburaga ndingo egatinika kuguru igakiumbuka na we turi orumanaga ukiuga muthuri wakwa ti mwega na we ni we tondu ungienda kihiko giaku kirugame muzima tatuani giaku we binafsi uri ungienda giikare tondu atumia ni turi karakara nyingi muno karakara itari gitumi ate muthuri ucio muhunjia ucio ndukamunengere thayu umete kwa muzima tiga kuhenia muma na kihenjo njire atumia wahikio ni mutungatiri wihotore it's a calling no nginya nagio korwo nuona irigo ria rikoraga rigacuha rirenda kugwa rikakorwo na gitingiriire nigetha irigo rikore wega oguo niguo mutumia agiriire. Ndungata ya Ngai Apostle o hanini tukoma turike metha-ini ya mohoro.
ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni bengi ya NCBA. Moro wa jiko no ihaririirie amu cihande wega thaa thita neguka na riboti makiria na gututariria ati magavana kuria thirikari yanirire ng'aragu ta king'uki na ndereti egie urimi mitito-ini guthie na mbere gutumura mawoni matiganite. ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ bengi ya NCBA. NCBA rĩu mena honge njerũ Naivasha Town harĩa Dekasa Building Moi Avenue. Rĩrĩa ũrenda asset financing cera bengi ya NCBA kana wĩingĩre rũrenda-inĩ ncbagroup.com apply ũheo rũni rwa ngari ya biacara kana yaku personal. NCBA nĩ manyitanĩire na kambuni ta Isuzu na Toyota Kenya nĩguo gũteithia macukuru kũgũra mbathi na makaheo mweke wa kũrĩhana nginyagia na mĩaka 6. NCBA, go for it. Tathie matukaini oro hanini turehe biro tatu wa tatu. Haya tadi hana business number wekira kindu gegwitwo 150 account number sha kwitha tucia munyaka kuma kivugo ginya kenda utume kuma 10 bob ginya 1000 Kenya shilling. Tatu wa tatu. Aposto tutarathie mohoro ini ndiramenya ne tukuongerera ndagika nini jogu mohoro wajiko arikia mohoro. Aposto ni o kiuria kimwe ni waria ndeto njega ni kuga riu ni erekendetu ya mutumia wa mutungatiri tondu no gukirunga magesha ningi ni gukirekereria muno yangikorwo hena kawaganu kari kira wau ngata kurekererio kau ni kendaga riri kumunywo no ndukamunye hari kairetu munya hari aya tiga ku attack kairetu apana thikwe tondu wa mu attack no arithie kuheo githuri gia kuiguirwo tha no wona wathondeka gwaku ona ndarionaga kairetu kau tondu aingire ugaga riu gutura numagwo ni muthuri waku ngake ni mutumia waku gutoka uhengere ndeto icio ndiroka gwaku katwarie ukinyuaga kahua ndiroka twari githurire tigana nake mutumia kwa ni mukigu. Aposto Jason nitugucokereria tukirunga magesha mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi moro wajiko tunegereria mohoro na kamira tunete negura tugicoka ri tuke na tukuringa ndru na tuhure andu maiganona kugwingiraga haria business number wikire 777 382 account wikire kameme utume ciringi 99 thita tugakaria ndagika imwe matha ukanyithio ni Petans Kenya shukuru wa driving utongoretie Kenya handu ya ruma. Petans Kenya ni college ikinyaneirie ikiro cia uthomithania wa course ya driving. Your dream of becoming a competent driver ukumehingiria Petans Kenya na urathomithio free basic mechanical course, road safety training, traffic act orientation na customer care hatari marihi. Na leo Petans Kenya tuina special offer ya 25% tosherere Kiambu Petans Plaza, Roiro kungethera stage, Gongu hakuina Copbank, Githogori, Juja, Gatodo, Kafati, Naikuru Sokoni Plaza, Eldoret Saito Center, Nanyuki hakuina County Council offices na Koge Koigi. Thibone 0721 328383 Kana 0705 050504. kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka muingi. County governments will equally make provisions in their budget. Tumenye tutinathurwo nigetha twikenie, turathurirwo nigetha turutire Wanjiku wira. Twairwo handu ha aini hau ikara VIP. Twi hau ri hari o muhiki ukire. Hau ni arutire kanyamu kau ga spray ni ga spray. Ni ta he mundu mawingirire mundu ta muceke ugu. Aigira thiini ri athia thegenyura. Otora twari tuhoro wa pati mayo ni ngurite maitho mathaa matatu ota pati mayo koguo ni nguonete nginya iture giuka. Ni ni kuhuruka nguhurukaga. Oma weigiririku no shaba ndereti egie uremi mitito-ini guthie na mbere gututhura mawoni na magavana kuria thirikari yanirire ng'aragu ta king'uki.
Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayuka muingi maya ni mohoro ma thaa thita gikwamukira metha-ini itu ya mohoro jetagwo Mwaura wa Wanjiku. Mawoni ngurani no mathiete na mbere na kurekererio megie kana thirikari ni ibatie gwitikiria gucokereria kwa urimi mitito-ini, amwe makiuga ni kuri na umithio na angi makiuga kwaia gucogereria wanangiki wa maria maturigiceirie. Na riboti tuhaririirio ni mwandiki witu kaunti-ini ya Kirinyaga Richard Mugo. Uthukangia wa mititu guku bururi-ini ni wacungiririe thirikari kurugamia na kuruturura a Kenya aria marimaga mitito-ini itiganite, ni amu uthukangia uyu ni wakorirwe ukinyita itemi inene bari gucungiriria ugaruruku wa riera, ndeto iria aria managuneka kumana na urimi mitito-ini mareganite nayo. Miti ya bandu agiritwe ni kumina miaka 20 after 20 years miti wega tiribagia mbia kubanda ikamenyerera mitio kinya mitio ekegana. Kuna andu angi matangikorwo makirumirira ndeto icio ndu angi mathia maratema mitio tuko agitwa ni kuri mararima, koguo ucuthirira ika mwico wakora mutito ramiona barabara-ini no kure thiini yarirwe kithira nundu cio watumire andu kwiro maume mitito no ni mathukire mitito to inde ithuĩ tũrĩ mitito tondu ora mitito yo ni turamibatara kiria tunabatana kiui twethere kuria turĩrĩmaga tugatwara. Namo aria mararegana na gucokereria kwa mubango wa kurima mitito-ini mataririe ati ng'aragu iria i bururi-ini icungirirwe ni ugaruruku wa riera bamwe na ukunderu wa migunda makiria icigo-ini iria irimagwa na njira nene guku bururi-ini. Kwa kurima mutio kuracangire bandu baraya muno bandu kugia na ng'aragu tondu mbembe iria cia bandagwa ni andu acu iria makoretwo marimite ku mutitu irio ta icu itionekaga. Mitito nayo yatuika ni yathi kuri muri nayo ni guthie thire umuthi u migunda ira twina ona tukiba batariza gutire mundu bitukitie kuotanika na ira migunda ari minene nayo ni twatirangire plot tukiendia, koguo ni andu ingi manda migunda matari matirangire plot makiendia. Magakiuga gucokereria kwa mubango uyu kwaya gucambicura makinya aria bururi wa Kenya utacukitie bari kuthaitira maria maturigicĩrie. Gitonjoni nguru agathungu no turutume mitito bandu bakuthi kuthondeka mituthukie twage mai na turaga mai orira irio tutiri, koguo bandu bau no ndimehoye ndimenyihiirie mageri gwiciria muno tutikarime mitito twambie gukaya uhoro wa mai. Ngiribotera kameme kayo ka muingi Kirinyaga, ritwa riakwa ni Richard Mugo. Kanjo ya magavana ni yuritie thirikari kwanirira ng'aragu iria ithiete na mbere kugumira kaunti imwe guku bururi-ini ta ugwati wa kibururi no ni thutha wa kaunti ingi 10 kugumirwo ni maruru ma ng'aragu ta uria Wambugu wa Githinji arataririe Naivasha. Kaunti cia Laikipia, Tana River, Tharaka Nithi, Isiolo, Mandera, Garissa, Turkana, Wajir, Samburu na Marsabit ni imwe cia kaunti iria irikitie kugumirwo ni maruru ma ng'aragu. Riu thirikari ikiurio gutacukia makinya ma naihenya niguo gutithiriria makiria ma andu milioni 4 aria makurirwo maitho ni ng'aragu kuma kaunti 23 guku bururi-ini. Akiaria rimwe na wa Naivasha hindi igongona ria kuhumbwo thumbi kuri arutwo 25 aria marathomagira mathomo ma feti na rungu rwa ikundi citari cia githirikari cia FAO na USAID. Muikariri giti wa kiungano kia macisi kuma kaunti-ini ici na uria niwe minista wa urimi kaunti-ini ya Isiolo Dagitari Lawrence Mwongera augite kaunti iria ikoragwo rugongo rwa bururi nicio igumirwo ni ng'aragu makiria, riu akiuria thirikari gutacukia makinya ma naihenya niguo gutangikira thina uyu. Most of the counties have slipped into alarm stage and we are likely to trip into emergency. I can say that this drought could be compared to the drought of 1984 for those who can remember. In Isiolo we have lost quite a number of animals, and I think even for other counties, for cattle we have lost around 5%, sheep have sent 3%, goats have sent 2%. The number of households affected in Isiolo is 29,000, and around 130,000 are in need of humanitarian assistance as of now. Munini wake Profesa Fasina Falorunso kuma gikundi kia FAO augite ni mambikite tabarira ngurani cia guteithiriria mahiu matigakue kumana na ng'aragu. FAO had been partnering with the government. For example, just very recently we worked with the government of Kajiado to deliver range cube, which are food resources
for livestock. This will prevent a lot of death among livestock. I'd also been partnering with the government on the issue of cash transfer. Hidini Ororu director wa veterinary Dagitari Harry Oyas augite ni makoretwo magithesha mahiũ njanjo muoroto-ini wa kugiririria gutherema kwa mĩrimũ ya mahiũ kuona mahiũ maya marauma kuma kaunti imwe nginya area ingĩ magietha nyeki ya kuria. Prevent the entry of these diseases and to respond so that we control the disease before they cause losses. Handũ-inĩ ha Kameme Kayuka Mũingĩ Naivasha, njĩtagwo wa Mbogo wa Gĩthĩnji. Na mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto no athiĩte na mbere gũtongoria mũcemanio wa ndundu ya minister thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. Mũcemanio ũyũ nĩguo wa mbere wa ndundu ya minister mũcemanio wa mbere wa minister ũgĩtongorio nĩ President Ruto kuma ayũkia wathani ciumia igĩrĩ hĩtũku. Minister ndundu ya President Uhuru Kenyatta mekinyĩtie mũcemanio ũyũ rĩrĩ President Ruto atanyĩtwo kwamũra ndundu yake matuko-inĩ manini mokĩte. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa thita mangĩ na njĩra nyandandũku nuona cihanda thaa mũgwanja njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Baby top, kizanga. Kejo na ke. Chuma tutuginya gatani. Igwo kenete. Kogo neke kejo na ke duda. Shaja moka. They are bad. They are bad. Yes. Cases anigo. Shaja moka. No daga to hujerie. Go. Kameme Classifieds. Real Generations Properties Limited na maragwitira Tumaini Gardens Juja Farm brought in 50 by 100 iliyorenderio na thogora mwega fiyo wa 650. Brought ici cikondo kwina mae thitima na farajaga guku ni kundu kwega muno gya kamucio wa guikara tone kuri andu makite mecie mithaka muno ukawegwatire brought thiini wa Tumaini Gardens urari ha deposit ya 1,000 balance uri na mieri 6 kuna brought ni o muthenya kuma Jumatatu nginya Jumamothi uhoro makiria Sherera ofisine Korea Roiro Kamakis Bypass Hideout Stage Dhimone 0722-229493 kana 0722-880136. Real Generations Properties Limited, actualizing your dreams. Kameme Classifieds. Ogeda kwa batera wonjoria-ini wegiritania na Kameme Kayuka Mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020-312-110 kana 0977. Yokero gaithi murata wa Kameme Kayuka Mũingĩ nĩtwacokererio rĩngĩ gĩthani gĩa gatatũ tũgĩcanjamũkana niĩ nyarari ya kũrĩa mwena wa Kiambogo lesi handũ-inĩ ha nyarari ya Gĩbĩbĩri Baby Top wa Kĩrũci nyitĩrĩire mwaro mwena ũyũ harĩ hothe ũkĩrĩ kaunti ciothe 47 wĩ ũkengu-inĩ wa diaspora harĩ hothe ũkĩrĩ mĩhang'o-inĩ yaku yoro mũthenya karibu sana tũthiĩ na mbere kũrũnga mageca twĩna Apostle Joyce mĩtambo-inĩ karibu sana ndugatoro rĩngĩ tũrĩkĩrĩria nĩguo rĩu ũkaroroko na terere mzima tariu nĩ ndarora ndona hena ciũria nyingĩ mũno na kĩmwe wa nyonia na ndona kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno onoko hena ciũria nyingĩ rĩ kĩu nĩ wega gũcokia tondu hore mundu uroria atiriri ati angikorwo muthuri wakwa akihana uguo ni ngukimurekereria kuri tuiritu tondu ndakimurekereria githe mageca matigũkĩingĩha aca ndukamurekererie ucio niguo ingiuga no utige kwa ataki kairitu tondu rĩndĩ rĩa wa ataki muiritu ucio wĩ kanitha-inĩ rĩ number 1 umenye muiritu ucio kuma kanitha na ekuma na muthuri waku nĩ kuga atiriri matigũtigana koguo mundu uria mwega wagirirwo ni solve problem teo ri ni muthuri waku we mwenyewe tondu hindi ria waruma kairetu uria guthiaga ri getaga mutungatiri ni ndirarumirwo no ni mutumia waku akamwira reke njuke ni tukwaria ndeto icio riu haria matarakinyite ko marari wanu ri ukona ni mathie 4
ni wa mahe mweke riu makuria kaundu kau ukona riu kaundu kau ni gegukura tondu muthuri uyu ni egukimunengere kiande gia kuririra na cokerwo tigana na mutumia wakwa guo niguo akoragwo ona tiguo na tiwe wikarumaga tondu na wathurire mathuire kuona murango mutiruria kana murango tari na cinika mathia magitindikaga mirango kuria mekuhota kuingira koguo ni wega wewe mutumia ungikorwo muthuri waku ahana oguo ri deal na muthuri waku tondu cio niwe waku mucirikati waku ona hanini tondu wona wa muruma na wa muhitiria na wa mwandikira message tondu no cikiandikagwo eguthie kuiguirwo thakana gwe okiandege akurira no muthuri ucio na riu ero ume haria mbere ona arugamio kwaya arikaraga haria thutha no uma na kihoto ni atiriri muuma kanitha waigwa muthuri athie ka wosiri ka wosi ti kundu kungi niwe wathie ka wosi ti ngari riri na thina gwe mundu wa kwaya kwe mundu wa kanyumba ga kwaya uguo na ngiugo guo riga ginya atumia ari angi ni ndirahutia ginya miciiri angi riu ukarora ukona atiriri ni guthukire muno muzima gogwikwa atia tondu riri ringi wahota gukihikio ri ni muthuri uria uhana mburi iria yanagiria mirio ne nayo micurie nduri mundu aitagwo ni nyama iria ithani ti iria ikanua ukarora ukarigwa atiriri riu tugucoka twike atia koguo wewe mutumia kindu kia mbere ri abomenye roro yaku ri niriku kanitha-ini kana niriku kihiko-ini kiu tondu o mundu ni ari roro yake kihiko-ini kiu na roro ti 50% ni 100% nake muthuri yake 100% koguo nigetha tucokie Ngai micii-ini itu ri ni tukubatara number 1 tugie na ngoro ya kuohanira na ndiroiga ati ningi kuri athuri angi nao mamenya we ngoro yaku ni huthu ya kuohanira ri maramenyaga nguthie no nguka gwika atia gukioherwo nguthie na no nguka kuoherwo aca menya wega fiu ati kihiko kiu ni giaku ti kia mundu ungi na ndiakagwo ta ya wakini okorwo kwangania ni kurahe ari tiga kureka gwaku kuhe koguo wewe mutumia wa mutungatiri ni wagirirwo ni gutake position yaku ginya kanitha-ini yo reke andu mamenye ati we ni we mutumia wa mutungatiri tondu nyonaga atiri tari gukinyaga December ukona mutumia acirika ni mebanga magurire mutungatiri kiheo no mutumia ndaguragirwo mutumia aguragirwo sadaki nake muthuri akagura kirato kia 10,000 na thuti agitagwo papa itoe papa icio ne papa ireko dad agitagwo papa akiragwo hey you are the priest of our generation no mutumia nderagwo ati you are the mother of our generation aca tondu number 1 ni muthuri uyu ni aremirwo niko protect mutumia wake nake mutumia kiremwo ni ko protect ke njuke handu hangi tukirikie to ni nju tutigitie ndake mwe kana igiri ithwe atungatiri atumia ri nige wahikio ni mundu ni wakamunyweso atugutoragwaga mitaro no mutwaranite oguo Ngai agagigwita ukona aingi ni magiragio ginya guthie kanitha ati ndugoke kanitha kujonorithia ukarigwa atiriri ndiraguconorithia kanitha-ini kai mucita guconorithagia na he muthuri ndirona kinyandikira message akanjira atiriri ati kamurango kau kahingagwo andu mari eriri atumia aingi atungatirire ni maregire haya ado o yarageria kunjira ati nikio gitumaga githie kwa kwaya ati ukara mutumia akomaga na jeans mufuto wa jini nake oha mucibi uria we ohagwo ni macowboy uria wike bako kinene muthuri athia kwegarura ri agathecwo na guku thutha nike t-shirt ya sengenge Serengeti ni sengenge kana yandikitwa ukimwi huua na riu muthuri ucio katha inyanya agigutunga ri ukimwi huua ena message ire katia arageria gutuma hari uraugaga wauma kanitha-ini riu wewe mutumia wa mucii riu nduri mother pastor ni ndauma kameme tha ici ni njagirwo ni kumenya gwakwa kuriri oki yes ndigathie gutuika riri apostle gwakwa tondu uri uratuikira apostle ringi ungiko kihiketio ni ucio tari ucio wana kou oguo ri ogwika atia na Ngai ni wehokeirio tuike muteithia kanyumba no karia ni kanyu we ni we muteithia wa mundu ucio wakimugiria ri egucokia ki atia ukona ringi ko ni tanie
kana gutuike riu apostle ni araiguika kameme ne amenyeka hanini oko ndina muthuri riu ri ngajia kuona tu akirathi giakwa no hindi ria mwina thina ria murathinika ri na ingia na atumia ni tha tuiguagirwo kana tiguo kihenjo ni ngai ni muthuri uyu akona riu ri uyu ndikuingata yes tondu ni uru agakiuga rekerere ni kufa kijeshi yes na we urakiuga arakufa kijeshi niki kota ngemuhe gikeno no menye thutha wa ikeno ici ciothe ati ni wamenyeka kana ki muthiaine gikeno giaku ni kuri mundu waku tondu mwambaniriirio haria bara nginyo no na thuri ni mahanaga uguo we mwaturaga mwenjaga cioro na murimagia no muthenya uria akarathimwo ukanjia kuona riwo na ndarona weta wi mundu akanjia ri kuingira tunyumba tungi njugaga atiriri ndo haisia nguru yaku mute iguru ndotigane na nguru we haicete hau yes haisia yaku oroka hora wow yes ni ciugo njega muno na Apostle Joyce nduka ni warikiriria kana tugathie part 3 ngai ni agotuteithia amen yes hena kiuria kiuritio muno ni kiuritio kiumia kihetoku na ni kiahutio haha o hanini ndagika imwe yoronire mutumia uria wiriga gukihuruka kuria Nigeria akiguthurana na muthuri wake thutha wa gukimahofaniria na kairetu ta ndungata ya ngai ta mutumia wina mucie no nyende kuigua uria woire uhoro ucio na kaundu kamwe tu ngiuga tondu tukiri atumia aria turathikiriria kameme hena tuiretu na tuo twi wendo-ini na maundu maingi na thuri ene undu wa mbere njuge kiu ni kiundu kina kiha kinene muno ni tondu mutumia ucio muturire wake wathira ni tondu wa maundu hiya ngiahotire kugiririria kana gukiririria no ngiona na ngecoka ngeyuria atiriri muthuri ucio riri akorire mutumia wake ni akuari eciriria atia muiretu uyu nake mwari na muthuri uyu ri amenya mutumia ni akuari ndageciria atiri ni ona chance ya kuhikio ona ndangihindari mundu ukumuhikia kuguo riria tuiretu turaeka maundu mau na thuri ene mamenyage ori mahana lollipop yes lollipop mumunyaga kamuti ugate hau kamuti ugate hau ugethengi na ri kwanja ni flavors ya blue hali yake strawberry you see na yothe no lollipop aho iti na ya white he brain one kule brain na ru ngikwa mutumia waku ni plain tiga uthie gwetha lollipop ya vanilla kule size thino na he karia kanini na kiria kinene na he kingiru kinene igo gigitungu muno na ngikorwo we ukiri wake uri ndutusukumane nakio kinya mwisho wa dahari na njuge unducio ni undu urari wake ha muno na tumia twirute undu munene muno ona hari undu ngidaiguire handu na haha Kiambu Road hari agwo nyama muthuri agithie kuria nyama na kairetu gakiaga guka no mutumia akimenya atiriri me handu hana mutumia okirana na night dress no riu riria amakorire kindu tha 10 ri kairetu tondu kari uri gagithie kurari gakiruga barabara gagikinywo ni ngari na gagikua Jesus gakinywo na ngari na gagikua ni undu wake ha muno kwa mutumia wamenya muthuri waku uri hara ti utindo gitengerania nake tiga gutinda maundu muikarie thi ona umenye atiriri kiu ni kihiko giaku yes tondu riu mutumia ucio akuire ki kuguo ona aigua me kundu ri ni eterera arunge kuria mucii arunga o ari giuka tondu hota kumukororera kuu wagota guthie kuu ya kuhure na kairetu kauga kuhure na coke age guka ugurare maita meri thank you muno Apostle Joyce ciugo njega cia kurunga mageca micii-ini itu na miturire-ini itu ngai akurathime muno na kuria Unstoppable Woman yes ni ahanikire kana aca ni Saturday no Unstoppable Woman ni Apostle Kaminwa ni agwetereire muno yes tugekinyia muno na kihenjo nake ni arakiugire majagwa ni agoka makaharuka na makaharuka na mzima uyu tondu waine ri maharuke kuria kianda no waje hokera majagwa mai mahiu ni mai mahiu yes maharuka na majagwa ni ukamuhevea tondu ni ngagithia na matatu kawaida majagwa angikura Friday ri wikinya Saturday ku na maguru Unstoppable Woman na ugeithie ndungata ya ngai ni Pastor Kaminwa Apostle Kaminwa aya namba ya thimu wa Apostle mundu ngikienda kwaraniria nawe namba yako ya thimu ni 0711 615 700
0711 nanyita wega 0711 615 700 ona ngihura thimu igwe ndiro nyandikira message ni ngucokia na beo ina WhatsApp na njoke ndimaririkania atiriri ni ngoragwo YouTube kogo no ma subscribe na njigwa go subscribe ne fure yes no kuhinya gakengere Apostle Dr. Joyce Bridge yes God bless you dugata ya Ngai yana ihinda rĩega. Thank you. Tha thite hetũkĩtie ndagĩka 22 mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24 Plus app bogi ya EPL rĩu mũrĩ sorted na EPL maskani game ciothe 380 cia EPL rĩu ci live thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani ĩrakũrehera ndereti cia pre-match analysis, post-match analysis na ingĩ nyingĩ thĩinĩ wa K24 Plus. EPL maskani nĩ mũciĩ wa betting odds iria njega makĩria. Ikara wĩ mbere na ndereti cia EPL na 10 bob mũthenya mũgima. Download K24 Plus omothi kuma Google Play Store kana Apple Store ya thimũ yaku. Rĩu no wĩhotanĩre mũgũnda kana voucher wona wagũra mũgũnda na AMG Realtors arĩa mokĩte na kĩhĩtahĩtano kĩretwo Bamba Shamba na AMG Reloaded. Kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũciinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũka Mũingĩ. Moikari wa Githurai 45 na matũra marĩa marigicĩirie eneo yetu na Petans igũrũ rĩa posta gũkũ Petans Technical College Githurai 45 tuthomithagia kothi ta cosmetology, hotel and catering, automotive engineering, electrical installation, plumbing, IT na foreign languages. Wathoma kothi ya hotel and catering ukegwatĩra skills cia gũkũhotithia kũruta wĩra sector ya catering and entertainment na oroho ũkongererwo foreign languages. Kothi ya IT ugathoma graphic design, ICDL, nĩtũkorwo na kothi ya plumbing ũgatuĩka mwĩkĩri wa mae jorua. Wĩyandĩkithie intake ya September wĩgwatĩre 50% discount on admission. Tushere Githurai 45 Wima Building kuriganya na posta Thika Town Kihanya Building Naikuru Sokoni Plaza Limuru Wamarema Building Kiambu Town Petans Plaza Thimone 0707 49390. Babe, ndirenda udware out Kent Mayor Club. What Kent Mayor Club ni ya members only way? Asha, Kent Mayor ni ya mũndũ wothe. Ona kiri kwa waja marekire baby shower. Ni guthakama. Nipeleke please. Sawa. Kent Mayor Club reune ehingũrĩire andũ othe mĩrango magĩkũngũĩra mĩaka igana hua akorwo wĩna ũhiki, birthday parties, baby showers kana graduation kũndũ ti kũngĩ nĩ Kent Mayor. Irio kwĩna African na international cuisine, Kent Mayor Pizza, coffee shop, massage parlor na ingĩ nyingĩ. Wagũkoma nĩ gũtheru na kwĩna wifi, parking nene na kids corner. Wenda gũkenera tũindo twaku ũka Kent Mayor Club ũgerere Rwaka Banana Raini ũkinye Kent Mayor. Gwĩka booking hũra 0700 171 962. Wambĩrĩirie cukuru ũyũ nĩguo ũkorwo wĩ cukuru wa mwanya itũũra-inĩ rĩrĩ nĩguo? Tondũ nĩndanogetio nĩ ũrĩa cukuru irutaga wĩra gũkũ. Ndendaga kũhe arutwo gĩthomo kĩega biũ. Gũtigĩrĩra arutwo akwa othe nĩo maratongoria gũkũ guothe. Ndũkĩyandĩkithie na Mwalimu Plus Learning Management System. Atĩ? Mwalimu Plus Learning Management System nĩ ũtungata mwerũ wa ICT mwega biũ na cukuru ciothe. Mwalimu Plus nĩ ĩratwarana system ĩrĩa ĩho ya gĩthomo na ĩhotithagia arutani na aciari kũmenya ũrĩa arutwo marathiĩ na mbere kĩmathomo na oho kũmahe indo ciothe cia gũthoma. Oho cukuru weyandĩkithia na Mwalimu Plus nĩ maraheo tablets na softwares ũguo matigũtinda makĩgũra indo cia goro cia ICT. Mwalimu Plus gives your school, your student and parents an edge over others. Zaidi ya Wakenya milioni 3 wameathirika kwa ukosefu wa mvua iliyowaacha bila chakula. Tumeungana kwa moyo wa Ukenya kuwasaidia ndugu na dada zetu walioathirika na ukame. Jiunge nasi kwa kubonyeza *126# kuchagua bonga points au pesa. Pamoja tuungane. Mbogi ya EPL rĩu mwĩ sorted. Game ciothe 380 cia EPL rĩu ciĩ live thĩinĩ wa K24 Plus app. Ndũkae tũkũne nditimũrano ici. Timu yaku nĩ gũtambũrwo kana nĩ gwĩconorithia. Rũmĩrĩra timu ĩrĩa wendete nginya ĩiyũkie gĩkombe thĩinĩ wa K24 Plus app. Kameme. Wĩ wa bata mũno
kuri ithuĩ kameme kayo ka mũingĩ kayo gaku uge waku na woni waku tukawamũkĩra na ngaho na rĩu nĩguo tũmatirĩ gwitũ makĩria nĩtũrenda kũigua ũndũ o wothe kana ona mateta kuma kũrĩ we nĩguo mateta maku marũmbũiyo o rĩo tũwarĩrie kũhĩtũkĩra email feedback@mediamax.co.ke kayo ka mũingĩ.
Joyce Kadadi tiga kujira Solima ne wandekanirie yothamire microphone reu kireno orio rekera he 2 3 akiacia tha goko niki hauti handu mundu atangiariria Apostle no uma mwena ucio Apostle thank you very much Apostle ne atutindika wegore hagiriire asante na ni ndenda tuikirie mundu umwe kabeca gake tugithia hau hangi cash money ni na twina mbeca gukubaribari tawathi hara business number tugekira 777 382 niyo 777 382 account ni kameme tumashiringi 99 enda twike draw abo ringi hau andu eri kana aya mwena uyu ungi reke tuone karafuta rauga atia ka hena bona thina icio ingi ukana guku haya Ruthi hena Ruthi Ngara rogi uri okuya niwe tugwika atiriri chapa ingine aya ucietagwo Phyllis Mukami tuike atiriri riu ori oya aya tuone no kuingira mutaratara-ini ora taingia kwa mtaratara urikana business number turekira 777 382 account ni kameme shiringi ni 99 iwe na kyo kuri akiri aya keitho ruthe ngiri magana matatu kana uringe bonathi ya rubao rwega tagwo Masiu ni agutwira kireo ya masi asante sana eni na kiathire mihango-ini kai guthiaga atia ureterwo mbeca gweterera tutikamake tukugeria uyu ungi ho tugithia na mbere na kuria story twina mundu witagwo riri mundu gwitwo Ngaloia Junior wapi dolo wapi kelele Ngaloia Junior ndurageithio ni Seka Junior wa Kiheheji Seka Junior kuria mwana wa Witeithie Recording Studios aya Witeithie Seka Junior Records aya mwana uyu ngiri he mundu uraturia Joyce wa mama aikaire atia Joyce wa mama sawa ni kurari na ndeto rakiumirire uhoro-ini wa birthday ya Joyce wa mama kuragia na mutumia umwe Kizangira ndamuona na kiria athiete kuharagania ndea aroka na kinyamo ni kibagi ikarite ogwo arare ni riri ngoma ri ona titimurano ni ngoma akienda kwiyambararia he ngoma rendete kwiyambararia na Joyce wa mama na ni muhote na no ni firifiri maraikeirio maitho kira maraikeirio reke ngwire kira maraikeirio tondu kira maraikeirio tondu ndeciria gutire kindu gitangihuthirwo kuharagania ri ndawa ici huthiragwo ri no ndeciria ngoma ni muhote na Joyce akiri sawa na Joyce aranjira ati mundu ta Professor Karash ucio no raikeirio firifiri iyo araga kuona thutha wa ndagika 3 no sawa niwe urathire thibitari mena muiritu ungi no riu Joyce wa mama uratumenyithia ni mutumia ucio ni aikitio ngono kuria mwena wa Kayore Borithi na ni ukuhoyaga tu no kahoya muini o wothe hari ari tondu nawe ni urakorirwo na ihinda ririto muno makiria ria kumaka aikarage hau nja kugie na security no Kizangira wonaga muini Tagacathi ena bodyguard mukauga ati ni eteire mundu wothe waigua na ritwa he mundu ugaga ni eteire andu niguo maugaga kuria ground ndonjurie andu tigana uri ohoro ayuka atiriri gwika atiriri gutire handu andu nimeka ni mathekiritio kwaria koguo uria mundu ariuga ri ni uge ena watho ena wiathi wa kwaria tondu mundu amenyeka ni ongagirirwo thu nyingi na tikuga ati ona we utamenyekete ikaraga wiritho ona aria muracera nao rora muno no tondu ahota ningi gucera na andu aria magiriire ningi ugakora riu ri kuri ona thu nikwiraga nie ni ndathire ngiywo mugathi ndogya kuiwo na ngihinywo moko ndogya kumunywo arikana wa Jakoya ndogya kumunywo we
Ndoga kumunywa tondu mundu akuga ati aguthe be no mikora ti andu ti macambiki ni mikora gutire kundu gutari mikora kana niku wimenyerere ona kana wiu haria hothe urathiire iragia kuigia kwihogitiri waku tondu wae gukorwo nduri no hoti waku ya bodyguard no inie itu tondu tumendete mawui ka Joyce no ka Joyce gesawa tugakihoka borithi na aria makinyitiriire mwena ucio watho ni gukugia na kihoto Gogo Joyce wa mama tugakwira pole. Aya wakili JM ukajira we mitambo-ini yabwetagwo washira JM tugucigeria ukajira Murang'a County mitambo no kamemeka ukamuigi Irene Rock arauga happy birthday kuri Suziet Kechi na buru wa Kimani happy birthday keki eko wa maitu. Hai Irene Rock oririkana umothe ngociria twina team Canjamuka na metiari ni ithue metereire koguo ni turamanyururukia itha ndaka igere igithiro guo tumanyururukie na mutumia wa Seka Junior akeigue wega orona ihenya arakoretwo akomete kuria Thika mwena ucio ni ciume igire no riwe muci ukihone na ihenya Mrs Seka Sami wa Karura ka munyaka yokia rugaithi gacero wa A+ Motors Mwagi wa Texas Butchery kuria mwena wa Kaha West ukajira we mitambo-ini mwina A- Jose wa Werwe Keiego to mutuko wa Mwagi ni mutuko Mwagi wa jikoni wa Bo aka Rinda Ruth Malayon pamoja sana na customers othe ona Samu wa Horizon kafogo wa Kamae inyuothe we mitambo-ini kafogo wa koragwo haria Kamae Wholesalers rohamwe na family yaku thegio muno Mwagi wa Texas Butchery Kaha West. Nuo na Joyce wa mama arateithikirie ni riri ndui ni muceke ne akota kuingira rungu rwa metha akirite oguo ahota kwihitha ahota kundi no otau Joyce wa mama ri no ehithe wegega gukira wa Jasari Grono no sikoro todo Joyce wa mama ri Joyce wa mama ne mundu mucanduku muno tone akota kwira kamwanya-ini shwa no wa Jasari kona Jasari ni atakwo muno ondo wa Jasari nake agikaiganira kamwanya kana Joyce wa mama gera ni ekuhata handu hariku no ne mere othe ne ito irathimo kwe Ngai Simon K Kariuki kuma haria Kasarani Seasons thegio kajera we mitambo-ini oro hamwe na Njenga wa Kigoco kuma kuria mwana wa Kangemi Vita wa Ngoigwa nduri urategetura mutambo haria thiini wa Kameme FM official na team Kameme FM official salute tumwendete muno makaya haya ririkana ri taru kamwanya gaceke uguo ri hakorwo mucembe ri ni matengeretio mena Samido no matengeretio maguthuritwo riu Samido ukahetokira kamwanya kau kakarubau mucembe akorwo ahatitwo akihihia na hinya ndangeiganira no riu Biblia yugaga kava gitonga ikwiragwo ati horo wa ngamira na gacindano kava ikuthiaga atia ngamira na gacindano andu kaingira kirika ni ndu withi kirika ndu withi reka turekanira team Canjamuka matigacokia team Canjamuka turakoretio ni Shiro Blessed Shiro Joyce wa Kiboijeri wa Gathuri Kimu wa Bebe Thuita aka Motherboard haya Wambui wa Gacunga Njogu wa Trench Coat Nduta wa Gesha Ruthi Batha Keti Wataku Shiro wa Kubwa Seeds Msani Ararat Marion wa Kikope Mso Paint Irene Roko Su wa Kuria Mwangi Chairman awikura mwena wa thoko ya Githurai asante sana mundu witwa MCA Miriam Waithira wa Iva asante sana John Wana Rumoro Esther Degwa John Shike wa Martin Kirima Onesimus Muohiki hara wa Ciana Muthe Kigunya Lydia Mwangi Charity Juma Ann wa Gari Hambo Anko Simon mundu witwa Captain John Karera Richard Mwaniki wa Hana Thoya Ngoma Musa Baubau Penina Jere Shiro Lasbon Jane Keige mundu gwitwo Susan Jeli Mlami John wa Karau Kabati enda kuona Liza yawe Magi Bernard Kushi wa Tuvune Anita Babes Molem Jipman Esther Kenongi Joroge wa Kefai Jirago wa Hadanat mundu gwitwo Samu Dongo Shamim Lucy Jacqueline Kamoiro Shiro wa Uhuru Market Samuel Kigamba Samu Gitau Modo wa Kayore Chege Jesse Shiro Bliss Sabina Kajeri Lilian wa Mwara Jacinta Kimotho Ruse Kamau Penny Jere Penny na Waithira onawe
mwena Zaki Kawangari mundu gwitwo Monica Mamswini Kamito wa Naikuru Raino Masebro Peace Karaja wa Kiganjo Keshe Kafiu Joy Beautiful Gabriel Matheri Engineer Tash Wajiro wa Doro Kamau Mpesa wa Keiro wa Murera Esther Kabati Mugo wa Gekabura David Moiru Suziet Keshi Roja Wanyama Ole Musa Mwagi wa Drumset Munyere wa Waya Nidakuna mundu gwitwo Muturi wa Matunda Maiba wikuria Fair Price asante sana. Ndakuna Martin Janet ona mundu gwitwo Nyaga wa Donak Survey wikuria mwena wa Kiroguya. Gatho team Shandamoka Suthi kuria besha-ini cheza 6 kula mita ni ihinda ria we muthikiriria murata kwa mukira besha hau na ni ndagika eno turaria tondu wathi haria thimu-ini yaku star 675 hasha wathaka thiini wa cheza 6 nduratinio onake ona ndugweterera draw uramukira besha icio ihenya guthaka cheza 6 ni raithi urahihinya haria star 675 hash ni star 675 ikira hau mukode no kururire wekira star 675 hasha urashagura cheza 6 ucoke wikire namba cia kwithathatu cia uhotani kumemwe nginyagia ithathatu cibange uri ukwenda kuma hau ikira bet amount yaku iri ukwenda na nigatagati ga shiringi 20 nginyagia shiringi 1000 kuma hau ri M-Pesa pin ni ukurekereria nigetha bet yaku eigire wari kiogwo hau ukehotanira angikorwo kuigireire taringi shiringi 20 urahurirwo maita na 5,000 ugakorwo kiinukia besha hau nigucokereria na ici cia cheza 6 kula mita Mwenyezi arakwira atiri kuri wa thogori umuthi ni arutira andu no marera nji ya muthemba uriku ni kumenya onogo no mutungo ni gutumana ranji onogo ni mitungo iri Mwenyezi kuri wa thogori asante sana mitungo yo ni yuke Mwenyezi anyiterera turaugire we na maita mangi maigana na makugeria ni ngitaru kwa simu ya matari ru agweka na kugwari we sawa by the kema kia ng'ombe ndatigiririo kirugama kuria thuguno iwathama ngoma tupu ni ndarugamite ndiona kio makia ng'ombe no ritari andu ale ndarugamitie andu kundu na kundu ale mekora ndakurugama na kia makia ng'ombe bururi no na gugithuranwo ri mationekire gitumi duda andu andarugamira kema gia kwa kia ng'ombe ri mari mathie gukeka campaign na magwa nime kwaje ka campaign twari na mucemanio munene muno girigiri aya umatwarite out gicoka girigiri gicoka ru ngimera tume girigiri tuthi handu hetagwo Sky Sana o thugunui Sky Sana pub tugicira na oria megwanjia gwika campaign aheshimiwa mura megwa campaign nigetha kiama kia ngome kia ng'ombe kiama gia kwa ikorwo na andu no rona guthi gwika campaign ri gutire wonekire wonire au ne gote no indo ni ndamanete oi mzae kiama ne rori ne thara na mukamo ai ndio akigeria hindi ngecheza 6 kula mita jera ni huthu muno muthikiriria murata ya guthondeka besha cheza 6 urathie thimu-ini yaku star 675 hash ororingi ni star 675 hash nduri kindu kurengwo urabatara tu ari kioguo cheza 6 ugacagura cheza 6 ucoke urikire namba cia kwithathatu cia uhotani kume mwinginyagia ithathatu cibange uri ukwenda thutha wa hau riu ikira bet amount yaku haria wetio amount ucagura gatagati ga shiringi 20 nginyagia shiringi 1000 rumaniria hau na M-Pesa pin yaku waigira riu bet yaku ndia kiigira riu ari kioguo hau ukamukira besha cia uhotani ururingi ni star 675 hash uririkane haha ni free dora thinio onake K24 Plus app mushie wa IPL maskani kimera giki garagano ciothe cia ligi ya Ngeretha ugukorwo giciamukira live imwe kwa imwe thiini wa thimu yaku Google Play Store kana App Store ukorwo ukiamukira K24 Plus app ngaragu igathie na mbere gukihutia icigo citiganite guku bururi-ini turaria riu uhoro wa county 23 hari 47 muthenya wa ira president William Ruto aratongoria governors gukorwo ati ni mehariria gutigirira ati murigo wa bebe oro hamwe na mucere riu ni wa korwo kihunduro oro nginyagia kuria kwina mathina no riu ri
onanie nawe muthikiriria murata no tuteme itemi ria guteithiriria mundu wi handu gumeirwo ni ng'aragu na njira tu ya gucenjania bonga points ciaku cia Safaricom thithimu-ini yaku ni *126# cagura pamoja tuungane urumirire haria mitaratara. Nona DJJ haha DJJ atiari haya DJJ asante sana na no turageria kuhurira andu maigana reke tuthie na mbere kugeria ha nigo tuone he guikara mundu araguthuka haria hetagwo business number 777382 account ni kameme shiringi ni 99. Haya akigeria reke tugerie kunyita mundu uyu tuigue kana nake uyu nake ri abo hore draw igiri tuone no tukuya sawa gikoroka future tayari nigetha DJJ 254 Rufus asante sana no Rufus ni wabesha ciake ciringi ngenenge ciringi riri ciringi cigwitwo ciringi ucio umana 20,000 ni bonathi idha nireke tuigue haya no cio hau hena Sofia Wangari Sophie Wanga Sofia Wangari Sophie Wanga hena Josephat Kimani bonathi ya 20,000 Kenya shillings. Ona to die kere njaga ureciria ta ukoro kuthirita na itanae niri watigwo hello how are you? Fine, thank you. Yes and I am fine or me fine thank you also. Wita what ya ate muthe yes ura na private number ni kai waigua muthe ni riu weke ngekwire njira wiku demochie ni riri ni macini cia ukura irakirehe kai we mitambo-ini haya hau akirehega kare kehejo he wakiuga muthe guys oithe ndaigua we mitambo-ini we ni kuhana atia kwega geke ni kihejo tu mitambo-ini we mwena uriku ndi mwena wa Karatina we Karatina wa witagwo Masi riu ringi Wangu Masi wangu asante sana atiriri ni watinda kameme-ini ni tugugicira niki wekaga kuu mwena wa Karatina ona ndina gatheci ngirima haya we kuhura huria kidogo ndugicapa wira hatakiri undu ungi utiri undu ungi no kuruta he kaundu ukugeretie guku mitambo-ini riu ta ogo iyo ni bonathi yake ndona ta wina kindu thimu-ini we ni guthiete business number 777 tangetia gathimu gaku ngo ni gakiria ni muthemba uriku ni gaka kangi gatari gakumwithira gaka gakiria ka brada etagwo ga smart ni ga smart smart honi one ni smart honi ro akana wahutia kindu hau uguo tugitere tararoro riu no wahutia no ngono ngiri imwe ira kana ona kindu hau uguo smart honi kari kiona ningi atinia tumunyita iga tukumunyita uwe athiana kameme mugunda ithari ukireherwo ni bengi ya NCBA ona kameme shamba Moro wa Njiko ni aroka cikihanda wega thaa mugwanja ni gutumenyithia mamwe na mangi maingi magavana kuria thirikari yanirire ng'aragu ta king'uki na ndereti igie urimi mitito-ini guthie na mbere gutumura mawoni matiganite karame tambo-ini ya kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangi maingi wareherwo ni bengi ya NCBA riu mena honge njeru Naivasha town haria Dekasa building Moi Avenue riria urenda asset financing share bengi ya NCBA kana wigire rurenda-ini ncbagroup.com apply uheo runi rwa ngari ya biashara kana yaku personal. NCBA ni manyitanire na kambuni ta Isuzu na Toyota Kenya niguo guteithia macukuru kugura mbathi na makaheo mweke wa kurihana nginyagia na miaka 6. NCBA, go for it. Cheza sita kula mita
muthikiriria murata cikihanda wega thaa mugwanja nduinuke na mbeca ni raithi nduratinio nake thie thimu-ini yaku ni star 675 hash ithathatu mugwanja ithano ambiriria haria na star 675 hash na nduri kindu uraregwo ucoke haria thimu-ini yaku ri igukurehera cheza sita chagura cheza sita ucoke wikire namba ciaku ithathatu cia uhotani kume mwinginyagia ithathatu cibange uri ukwamura wacibanga ikira bet amount yaku gatagati ga ciringi 20 nginyagia ciringi 1000 hau M-Pesa pin ndugukiorio ni iriku wariki oguo wihotanire no ririkane kiria waigirira urahurithanĩrio maita na 5,000 ni cheza sita kula mita oroginyagia he mundu ungihotanira 1 million Kenya shillings akiri namba ciaku ithathatu tu ucibange hau na ni free nduratinio na kiwathi haria star 675 hasha ukamukira mbeca hatari ute dagika onani Kameme Jukebox. This is your favorite DJ. DJ J254. Arata kwa ndamuria mwinyu othe mugoka gwa kwa Jumabiri atamuria mutikana tire ni mugoka ndimugire oro miaka ikomire wiri guthira DJJ kumarira ndokire taoni eya kwa tenduraga wira na ndingekwira uinjikite atia negagwo ngageria kugaya mbeca nĩ cia mboga kana nĩ cia mũtu ndĩthe nyũmba kana ngũre nguo ithabu rĩu ũinĩ rĩa rema na taũni tondũ kũrĩ andũ aingĩ ngwĩra andũ nerĩ nĩ kũrĩ wokire gũthũkũma ĩna nĩ kũrĩ warehire arĩa angĩ nĩ kandoiga nĩ kaba kũinũka tondũ mbeca wĩ cia taũni ndacihoka ngagũrana nacio nguona ta ngũthũra itarĩ mũka nĩkĩo ndoiga nĩ kaba kũinũka tondũ mbeca wĩ cia taũni ndacihoka ngagũrana nacio Onania kĩhũra rũĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendaine ngĩkĩenda kũriganĩra gĩkiuga menyerie ngoro gũkenagia mwendwa wakwa Ngai akena tũrathime gĩkiuga menyerie ngoro gũkenagia mwendwa wakwa Ngai akena tũrathime mwendwa wakwa ndĩmwĩtaga mahĩraba kĩndũ waniĩ kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake ndĩmwĩtaga mahĩraba kĩndũ waniĩ kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake mwendwa wakwa ndĩmĩkaga sure nĩ ndamuonia ikeno torĩa mwathani aranjatha anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akare wendo kwenda gũthuthĩrwo anogio nĩ irio cia mũciĩ ngamũtwara tu akare wendo kwenda gũthuthĩrwo ndĩmwĩtaga mahĩraba kĩndũ waniĩ kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake ndĩmwĩtaga mahĩraba kĩndũ waniĩ kuma kwĩ Ngai na sweetheart no rĩake Gũtũtua ceceni hotani. Asante. Kameme kayo ka mũingĩ. Ngoro citũ nĩ igegetio nĩ wendo waku. rĩrĩa ndona ethikĩire ngahoya Ngai ngacoka ngamũthuthĩra ngĩmwĩtaga mahĩhane nĩguo gĩthithi gĩthere ngacoka ngamũthuthĩra
mutukanio mwega wa jukebox uria watutirihira tabarĩra ya canjamũka mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ rĩu cihandĩte wega thaa mũgwanja. Matha Okamithio Petans Institute of Business Studies. Matuko-inĩ maya tũrĩ bũrũri nĩ ũgarũrũkĩte tondũ aruti a wĩra arĩa marendekana nĩ arĩa mathomete kothi cia moko na nĩkĩo Petans Technical College twĩ gũkũ Githurai 45 harĩa Wima Building igũrũ rĩa posta. Gũthomithagia kothi cia artisan, certificate na diploma ta hair and beauty, hotel and catering, automotive engineering, electrical installation, plumbing, IT na foreign languages. Wathoma kothi ya hair and beauty no wandĩkwo nĩ makambuni manene ma njuĩrĩ na beauty spas. Automotive engineering kũrĩa tũthomithagia na workshop cia kĩrĩu, electrical installation ũgathoma CCTV na solar installation. Intake ya September no ĩrathiĩ na mbere, weyandĩkithia ũkegwatĩra 50% discount on admission. Tũcerere Githurai 45 Wima Building, Thika Town Kihenya Building, Naikuru Sokoni Plaza, Limuru Wamarema Building, Kiambu Town Petans Plaza. Thimũ nĩ 0707 490 390. Ithano, inya, ithatũ, igĩrĩ, ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. County governments will equally make provisions in their budget. Tumenye tutinathurwo nigetha twikenie turathurirwo